ti andu othe makahota koinia thũmbĩ tondu matu-inĩ kwa Ngai gũkorwo na thũmbĩ cigana ithano koguo nĩ mũndũ ang'ang'ane amũkĩre thũmbĩ cigana ĩmwe yacio na koguo hana mũndũ arabatara atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo na thũmbĩ ĩno nĩguo wĩtĩkĩre tu ngũrie tondũ njũĩ mũrori nĩ areyũria na kwĩna mũhunjia tũrona na ndikũmũgweta na ũru no kĩũria tu ngũria turonire akĩgeka mũtumia ũngĩ nake ũkoretwo agĩũkĩrĩra ndungata ndeto ĩyo rĩ maũndũ maya mũhunjia raugo no makinyĩre ũrĩ hĩndĩ o rapture ĩgoka rĩ ĩgatake place rĩ gũti mũndũ tũgakorwo studio ũmwe witũ athiĩ angĩ matigwo na nduone no nguo mũkona it was ĩgakorwo ũndũ wa kũmakania na ũndũ wa kũguoyohia tondũ ũgakorwo na mũtumia ũrĩ mũtumia athiĩ kana we ũthiĩ atigwo. Gĩtheka mũno mwĩrori witũ ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ya mũhĩa wa maingĩ media. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũrorera ona gũtũthikĩrĩria na gũbuata tabarĩra iria tũkoragwo tũgĩkũrehera oro mũthenya ona ũkorwo mũkinyitĩrĩra maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka gũkũ project citũ, maũndũ marĩa tũreka tũmũcokagĩria ngatho nyingĩ cia mwanya. Mũthenya wa ũmũthĩ no ta mĩthenya terĩ ĩngĩ tũkuona tabarĩra njega ya gũtũruta tondũ na mũtungatĩri Apostle Ngaroia. No tũtanaingĩra ndeto-inĩ no wega ngũririkania mwĩrori atĩ tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyitĩrĩirwo nĩ kambuni ya ũigithia ya Terrain Africa Properties Limited. Terrain Africa nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na Terrain Africa mena project mwanya no thaa ici tondũ wĩvu ya mĩgũnda ĩkũrĩa matu Terrain makũreheire kana makoretwo magĩsurvey na magakorwo magĩkũrehera project cia kinya oro 10 kũrĩa mwena wa matu na marehe project icio magacoka makũrehera kĩndũ kĩngĩ mareta Terrain Caravan hane harĩa ũroka magekĩra ngari yao maguta magũtwara site visit project-inĩ icio ciothe warĩkia gũtwarwo hau niho ũgũcoka ũcagũre kũrĩa ũkwenda kũigithia na warĩkia gũcagũra rĩ makorwo magĩkũhe flexible payment plan atĩ waigĩrĩra deposit ya ciringi 100,000 no ũrĩhe broti yaku na mĩeri 3 ũrĩhe 380,000 na no ũrĩhe broti yaku na mĩeri 6 ũrĩhe ciringi 420,000. Nĩndarĩgĩrwo hau thutha ũkwĩra atĩ broti ũrarĩha 38 kana 420 cash price yayo nĩ ciringi 350,000 na tocio tu cia 350 kuna broti ginya cia ciringi 200,000 nĩ marorete makarora mũigithia o wothe magakorwo hi makĩrehe kĩndũ mũndũ wothe angĩhota gũkorwo akĩigithia nakĩo. O Terrain Africa mena discount iria nĩ cia 10% on deposits and 10% kũrĩ andũ arĩa megũkorwo magĩkiria mathirĩ mao. Ũguo ũgĩkorwo wĩna thirĩ wa Terrain wa ciringi 100,000 woka wakirio gacokerio ciringi 10,000. Ũgĩkorwo hi nĩ wenda kũ deposit ciringi 100,000 ukaheo 10% uko deposit 90 no account yaku iku reflect ciringi 100,000. O Terrain nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo Smart Club na this is Smart Club tũgakorwo tũgĩtarget groups cia andũ a thoko, group cia andũ a nduthi, ikundi o ciothe nginya cia arĩmi mũke mũigithie kũrĩa gwa Terrain Africa Properties Limited. Na advantage ya kũigithia na kĩndũ gĩtagwo Smart Club nĩ atĩ ũngĩigithia na Smart Club ũkinyie ciringi 100,000 wenda gũcigĩrĩra deposit ũgũre broti wenda kwenderio na thogora wa 380 kana 420 ũngĩkorwo ndũragũra kashi. Ũguo nĩ kuuga wewe Smart Club ũragũra broti yaku kahora na thogora wa cash hatarĩ interest na ĩgakorwo ĩ njĩra njega mũno ya gũtũma aigithia aitũ kana kũmarora na njĩra njega nĩgetha makĩigithia hihi maroretwo na njĩra njega ya discounts nĩ tũkoragwo tukirorete aigithia aitũ na njĩra ĩyo. Oho wiki ĩno rĩ andũ othe mena group na ikundi rĩ na nĩ mekwenda ku join Smart Club rĩ CEO nĩ akorirwo akĩwaiva the 10,000 ĩrĩa andũ makorwo makĩregister nayo na 10,000 ici ngwĩraga atĩ warehe 10,000 ti atĩ warehe atĩ ndũngĩcokerio. Ngiri ici 10 rĩ nĩcio igũra nacio account yaku na nocio ciambagĩrĩria account yaku. Ũguo group iria ciothe cigũka wiki ĩno memũkoretwo mũkĩigua akiuga ciringi ĩrĩa 10,000 nĩ waived nĩ Mr. CEO himself. Inyuĩ mũgũka mũtarĩ kĩndũ mũcoke mũbarĩrie na thabarĩ ya kũigithia na Smart Club nginya mũkorwo na kũigithia na Smart Club no kuga atĩ nĩ mwambĩrĩria thabarĩ ya gũkagũra broti na Terrain Africa Properties Limited. Namba ciao cia hau screen-inĩ yaku mahũrĩre na nĩ megũkorwo magĩgũtwara wega. Rĩu reke tũgeithio nĩ ndungata ya Ngai etagwo Apostle Dr. Ngaroia. Karibu sana mũtungatĩri geithia. Amen. Na ndakwĩgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũhĩa TV harĩa hothe ũrĩ
Ngai witũ akũrathime na gwĩka maũndũ mega wĩ nja wa Kenya na wĩ gũkũ Kenya wĩ wa bata mũno na nĩngwĩra andũ kanemene na ndũkenenyerare igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe ũragerera nĩ kũrĩ mwĩhoko na nĩ kũrĩ anja na nĩ kũrĩ riumĩrĩra rĩa maũndũ marĩa mothe ũgeragĩra thĩinĩ wamo na koguo nĩ ithaithana rĩa ngoro yakwa Ngai witũ arothi na mbere gũgwĩkĩra thayũ na gũkũhotanĩra ndoka gũkwarĩria ndĩ mũhonoku na ngathambio nĩ thakame ya Gatũrũme na ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ aguũranĩrio nĩ ngathamaka hamwe nake. Wow. Mwathani akumie. Amen. Amen. Karibu sana. Asante. Ni twari twike show Tuesday. Jimo ni ararigo ni kia tatu ni the Tuesday. Na no wega ngiguthitange. Nguthitange njuge ni ukoretwo nyitanite muno. Ugigibanga mahoya makuria Tharaka-Nithi. Na tukoretwo ningi turari na conference area tukarikia muthenya wa Sunday. Na twina back to school na youth. Andũ no nginya tũgethe maũndũ maya mothe tuone mwĩrĩ wa Kristo nĩ wakinyanĩra. Na koguo njĩre mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ Ngai akũrathime tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mahoya maya mothe tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa Monday. Na mũndũ ũranjũririe ũhĩnjĩte o nĩkĩ ndĩamwĩra eterere nĩngongerera kiro wiki ĩrĩ ĩngĩ tondũ tũgĩthiĩ sometime thĩinĩ wa battlefield nĩ twendaga gũseek ũthiũ wa Ngai. Na koguo nĩ tũramanyita ũgeni mũthenya wa Monday ũrĩa tũgakorwo kũrĩa Tharaka-Nithi tũkĩdedicate bridge ya Tharaka-Nithi na Ngai witũ akĩmarathime na meke maũndũ mega. Na ngĩmere Tharaka-Nithi ĩna ngarama yayo na mũndũ ũngĩhota gũtũkomborera rori, mũndũ ũngĩhota gũtwĩkĩrĩra maguta, mũndũ ũngĩhota kũgũra maũndũ marĩa maranindĩkana nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka maũndũ manene na ahotanĩre ngoro yaku. No wage gũkinya na magũrũ no ũkinye na mũhuko waku, no wage gũkinya wĩ mũndũ kĩũmbe but harĩa ũngĩrũgama kanya-inĩ Ngai witũ no agũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Na nĩkĩo tũrameria mũndũ wothe ũngĩenda kũnyitĩrĩra na ithuĩ twĩna namba ya 0726 168 168 kana ĩyo ĩngĩ alternatively hena namba ya 0729 097 688. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmũrathima na akũmwĩka maũndũ mega tondũ wĩra ũyũ tũrakĩruta nĩ wa Kristo na nĩ njũĩ tũgĩtũngana Tharaka-Nithi nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akamwĩka maũndũ mega. Borithi othe akũrĩa Tharaka-Nithi, God bless you. Arĩ othe mũratũhũrĩra thimũ mũgĩtũri tũgakinya thaa cigana nĩ njũĩ by God grace tondũ gũtirĩ handũ angĩ tũkarũgama tũgathiĩ direct to Tharaka-Nithi. Nĩ twenda gwĩtĩkĩria ũhotani wa Ngai na tha cia mũtharaba. Andũ a ngurubarĩ nĩ matũrĩte kana no tũrũgame hau tũtangathe thakame ya Jesu no nĩ tũkona mahinda ũrĩa magakorwo maikarĩte nake Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke maũndũ motigui na matha. God bless you so much. Wow, rĩu rĩ tutihoete ndikeithi nyingĩrĩte ciũria-inĩ ketũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wonene no tugi wa rĩtwa rĩaku Gatũrũme ka ũthingu. Kĩrĩkanĩro twarĩkanĩire nawe harĩa hothe tũrĩthiaga tũgakwambararia kĩgongona nĩgetha ũkanyitana na ngoro cia andũ aku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Rĩu nĩ twacenjia studio na twamĩtua kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩgetha tũkĩaranĩria na andũ aku ũhonie ngoro ciao, meciria mao, ũmahingũre maitho, ningĩ ũkorwo ũgĩtwĩkĩra mbugwĩro tũtaũkĩrwo nĩ ũnene waku no tugi wa rĩtwa rĩaku. Ona tũgĩthiĩ na mbere Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ĩno thiĩ na mbere kũhonia ngoro cia andũ na meciria ma andũ, ona arĩa arwaru mĩrimũ, ona arĩa arwaru ngoro, ona arĩa arwaru meciria, na arĩa maragera maũndũ-inĩ maritũ, na arĩa makinyĩte mũthia, na arĩa mararigwo magwĩka atĩa Jehova. Tabarĩra ĩno Ngai ũthiĩ na mbere kũmohora na kũmahe njĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Harĩa wanarekereria kiugo gĩaku nĩ kũgĩaga na muoyo, nĩ kũgĩaga na njĩra, na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra na nĩgetha tũkinyĩrie andũ aku o ũrĩa wendete we. Ona producer arĩa twĩ nao, ona mĩtambo itũ Ngai ĩihũrwo nĩ wega waku nĩgetha ũkinyĩrie andũ aku ũtugi na ũnene wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo na rĩa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. And amen. Karibu sana rĩu rĩ ngwĩhoka nĩ ũtũharĩrĩirie maũndũ maingĩ tondũ ndũkĩrĩgĩte nĩguo wega witũ tũkoragwo tũkĩndiru na maũndũ ma mĩthemba yothe tũkandiru na bũrũri tũkandiru na family tũkandiru na friendship tũkandiru na biashara na makĩria macio mothe nĩ kũrĩ makinya magakinya tume thĩ ĩno tũthiĩ kũrĩa twĩragwo tũthiaga. Andũ agĩkorwo na mũmbi mauga nĩ ngomi ikomaga no cia koma he kũrĩa ithiaga, na andũ aithĩramu makauga mũndũ akoma aroragio kibira
nĩ moĩ Ngai nĩ agacoka na nĩ makamweterera nĩkĩo ona mathikaga mũndũ arorete na east ũguo na ngingo ĩkarorio na kũ east mamĩtaga kibira ti kĩbĩra gĩkĩ mamĩtaga nĩ kibira kibira nĩ kuga arorio mwena wa east na Ngai agĩcoka thĩ no agacoka mwena wa east ndakuria nĩ thomete Wĩithĩramu mĩaka 5 mĩega mĩkinyanĩru so magĩthika mũndũ mamũthikaga akomete ngingo ĩrorete na mwena arorete kibira nĩ meka kana nĩ okay mauga meka no makĩria yothe mauga nĩ mwena wa east kũrĩa riũa rĩrathagĩra koguo nĩ rĩũĩ ũrĩa Ngai aumĩraga noguo agacoka they believe nĩ metĩkĩtie ũhoro wa rapture nĩ metĩkĩtie ũhoro wa second coming of our Lord Jesus Christ nĩ metĩkĩtie nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ mwaki wa tene na tene andũ tũranagĩrwo tu tondũ mauga ũngĩkwĩra thĩinĩ wa religious nĩ ũkaheo mbikira 10 ũkarigwo ũgakoragwo nacio kũrĩa na gũtirĩ nyũmba tondũ warĩ kuo rĩ we nĩ wetĩkĩtie nĩ mũkaheo kũringana na madarasa na ũrĩa thomithagio rĩ nĩ kĩndũ kĩingĩraga thakame-inĩ na tondũ Biblia yugaga atĩ thĩinĩ wa Romans faith come by hearing and hearing through the word of God or by the word of God so kũigua rĩ nĩ kuo gũtũma tarĩu we rĩ nĩgetha wĩtĩkie andũ aya nĩ marakinyĩrwo rĩ ũĩ warĩria kamero gaka nĩ kamakinyĩra harĩa makinyĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũhĩngĩca nginya ngoma we mwenyewe rĩu wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga nĩ makaheo the 10 virgins rĩu na rĩu akiuga woraga andũ kaheo 10 virgin na nginya gũkũ thĩ ũrarĩ na ũmwe na nĩ ũraremagwo nĩwe na rĩu nĩ werĩrwo angĩ 10 na kũrĩa rĩu ũgwĩtĩkio nĩ that strong wĩtĩkio nona mũrogi nĩ mũndũ wa kawaida agetĩkia thakame ya Jesũ ndĩ na hinya maũndũ marĩa ekaga matirĩ na hinya no ingĩtĩkia mbogo no cikorwo na muoyo ikuruta wĩra no irute wĩra koguo mũrogi ahũthagĩra faith mũrogi ndahũthagĩra atĩ faith nĩ ĩtũmaga maroho make magĩe na power magĩe na hinya ũrenda kuga onawe ũngĩkorwo na faith ndũngĩrogeka nona niĩ nĩ ndakuonia mbica ĩngĩ nĩ ndagũtũmĩire kũrĩa twarĩ niĩ njũĩ ona ingĩingĩra kwa ngoma thĩinĩ rĩu tiga wa caitani na ndĩmũkore harĩa bata nĩ njũĩ atĩ ndarĩ na ũhoti wa kũhutia tondũ korwo caitani e hinya rĩ angĩtũkoraga na mũbuto na tai na hĩa no kuma rĩrĩa ndahonokire ndiĩ ndatũngana na caitani no nĩ ngoraganaga na andũ mahana caitani me kanitha-inĩ me mũtũrĩre wa thĩ mũndũ ona ũngĩrora andũ arĩa othe manaunwo ngoro ciao nĩ andũ arĩa mana date andũ acio makorwo mahana ngoma mahana caitani tondũ caitani aingĩraga thĩinĩ wa mũndũ na agatiga mũndũ ratemwo nĩ mĩeri ĩyo nĩkĩo aiya na mũndũ ũrahanaga nĩkĩo gĩa bata nĩ rĩrĩ ũkora wĩtĩkio nĩ ũkũheo mũndũ mwega arabu mũndũ ũcio rĩ ndanakua ngoro ndanakua higo ndanakua kaigangio na ndanakua wariũngũ na ngoro yaku yatigwo ĩkĩhũra maita 72 ndĩrahũra 22 he rwĩmbo reke ndĩmera nĩ waranjĩraga twĩ harĩa thĩ ti he rwĩmbo igua tene rũkĩinwo nĩ athuri a tene hĩndĩ ya baba witũ atĩ we gĩthiĩ tuonanagĩre tuonanagĩre bara nĩ ũranjĩria harĩa thĩ rĩu he andũ akinya ũkauga we gĩthiĩ tuonanagĩre ona he rũngĩro-inĩ rwa atĩrĩrĩ kĩu ũraheaga nyendagĩria gũbundithio kahora nĩ maũndũ ma ground njiguaga nawe wĩ mwega na ground nĩguo maraina rĩu nĩo ndera mũndũ wothe ona ũngĩtigwo nĩ mũndũ nĩguo njĩraga cirika kanitha ũraturwo nĩ mũndũ atĩ tao nĩ agũtiga mũndũ mũgimagĩria gũkorwo magego maigana 32 na rĩngĩ ũyũ nĩ mũmunye nginya nĩ njohi tau niĩ ndirĩ magego nĩ ndamunyĩtwo nĩ ngari handire na handire kũgũthwo nĩ ngari ũcoke uge atĩ nĩ ngũkũraga ngoro tondũ nĩ twatigana nginya mũndũ atarĩ na magego 32 mũndũ mũtaciarĩtwo nake tabati gũkũmakia niĩ ndikwaga toro tũtiaciarĩtwo nawe ndwarĩ witũ ndonguĩire higo ndonguĩire wariũngũ ndonguĩire kaigangio nĩkĩ kĩngĩ ona muoyo ndonguĩire tũratũnganire nawe kwanja ndarĩ na thayũ ũke ũndehere kĩeha na maithori na ngoro we na ngoma mũtirĩ ngũrani we na caitani there is no different tondũ caitani aukaga kũrehera mũndũ ruo kĩeha na maithori kĩo njugaga kwa Ngai ndikoima amen rĩu no ngũgĩkwĩra wĩtĩkio wothe ona ũngĩtĩkia maĩ maya tarĩu ũngĩrora kanitha witũ wa Kathoreki metĩkĩti ma kũbatithia na maĩ haha no abatithio na kanitha na gwĩ kanitha nĩ wĩtĩkio
maundu maya mothe no tutinayoka kufundithia maundu maria meho na nikio wona kanitha itu ya Catholic kanitha witu wa Catholic ni maka kanitha cia goro muno nginya ugakora cithaka guku thi no the same church ni ukoraga mundu urathi na CDF na kanitha witu wa Catholic wa PCA ni ukoraga ukauga andu acio othe ni atongu no nyendio thiweke that history thini wa ona ni ukomeona thini wa Google na nikio PCA maugire jitegeme jitegeme tika kurirai na andu jitegeme we can make it eumire hau maumire hau yes we can ni mainuanaga riu kauna atiriri CK PCA ri ni moi gwetegemera na indo ciao no riu ithuĩ andũ a Kairoho ũngĩra andũ marute nginya gũkũ social media Pastor Garoya nĩ backslide araugire tũrute sadaka riu hau nĩho tũragĩra njĩra no maũndũ maya mothe tũkorwo tũkĩmenya atĩ thutha wa maũndũ maya mothe he kũndũ tũthiaga thutha wa maũndũ thĩno gũthira he kũndũ tũgathiĩ na kũndũ kũu tũgathiĩ tũgaikara atĩa tũgatũra atĩa tũgaikaranagia na mũtũrĩre waku ũgakorwo hana atĩa nĩguo mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩciria na agĩthugunda mũtũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen rĩu gũkũ tũrathiĩ rĩ ndikwenda kũrĩa tũgũthiĩ rĩ no nĩ ũkũngweteria atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ thũmbĩ tũkaheo ngũgũcokia mũtũrĩre wa gũkũ thĩ ĩno Harambee Star nĩ ĩrarumirwo nĩ andũ a Tanzania kĩhũthĩra kũrumwo na marerwo matirahũra mũbira tondũ nĩ talent marahũra mũbira nĩ tondũ wa mirioni atĩ matirahũra mũbira koguo rĩ he kĩndũ gĩtagwo reward na reward yonanagia atĩrĩrĩ taru training nĩ tuge twathiĩ RTS kwa jeshi waingĩra harĩa Eldoret rĩ waingĩra gate-inĩ ũigagĩra bagi mũtwe urothi kuu na wivu na ndwaragerio muthenya wa mbere na wigi kũrĩa airĩtu mathiaga kũrĩa niĩ njĩra mũndũ enjerwo gũkũ hana kĩboiboi we Nairobi no ĩrĩrutwo warĩkia gũkinya kũrĩa RTS nĩguo ũmenyaga mũtũrĩre nĩ wacenjia ukamenya gũtirĩ mũndũrũme gũtirĩ mũtumia nĩ igua mtoto alilia jeshi wacha ajione yeye mwenyewe akinya kũrĩa akinya nĩ kwenjwo aenjwo akaneo Kenyatha akaneo Compact akaneo kila kĩndũ mũtũrĩre wake wa civilian ũgacenjia kuma hau warĩkia gũcenjia hau rĩ no ngwĩre ũmũthĩ mũirĩtu aingĩra kũrĩa RTS ariganagĩrwo nginya nĩ kahinda karĩa monaga mũico wa mweri you become a man you become a man ũgakorwo warĩkia training mĩeri 9 yathira na kũu nginya feeling ciaku ũikaraga ta mũndũrũme life so after training rĩ magĩkĩrwo ngũbia na competition cia pass out rĩ nĩ ũigua mũndũ nĩ aigua nĩ atuĩka mũndũ king so thĩinĩ wa kũhonoka rĩ ti kuga nĩ wakinya mbara na ti kuga nĩ wakinya matu-inĩ no rĩu twakinya matu-inĩ rĩ nĩ kũrĩ indo iria tũkaheo na nĩ kũrĩ ngerenwa iria tũkanengerwo rĩu thũmbĩ ici tũraria ũhoro wacio nĩ ngerenwa ya maũndũ marĩa wekire gũkũ thĩ na nĩ gagũtũhe ũhoti ũgaikara njĩra ĩrĩkũ kana ũgaikara rank ĩrĩkũ ũngĩthiĩ rĩ ti mũthigari wothe ũrĩ wageithia president na nĩgetha ũkinye ũtuĩke bodyguard ya president tarĩu akoragwo arĩ angeirwo nĩ ũngĩ warĩ wakwa ũrĩa ngirigiri it is a process na maumaga from constable magathiĩ to corporal magathiĩ to sergeant senior sergeant magathiĩ nginya mũndũ ongerenwo ũrĩa ũrekĩrwo nĩ ĩratũma ũkuhĩrĩrie mũthamaki nĩ ĩratũma ũkuhĩrĩrie mũthamaki harĩa arĩ no thaa ici tũrari na he mũthigari wĩ Rũndua no nĩ constable ona ndarĩ ona president na maitho amonagĩra TV-inĩ kana akĩmuonera pass out-inĩ so nĩ kũrĩ andũ twakinya matu-inĩ matikona Ngai kiugo kĩu nĩ kĩritũ na makinyire matu-inĩ na nĩ makinyire matu-inĩ tondũ harĩa andũ magakorwo makuhĩrĩirie nĩ ngwĩraga thĩno na igũrũ rĩrĩ nĩ igathira na ciarĩkia gũthira rĩ nĩ gũkarehwo thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ ciarehwo thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ rĩ igakorwo headquarter igakorwo kũrĩa Jerusalem na nĩkuo Jesũ agakorwo agĩikara na nĩho ũthamaki wa Ngai wĩ hamwe na andũ ake thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation atĩ ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ na ciarĩkia gũka rĩ ngĩigua mũgambo waria na woiga rĩu ũthamaki wake wĩ hamwe na andũ ake nake mũthamaki ũcio wa thayũ arĩ we Jesũ Kristo nĩ agatũũria thĩ ĩno na thayũ rĩu twakinya hau rĩ nĩ agĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ andũ matũraga mainaga ona rwĩmbo rĩndĩ onio mũinĩte mũno andũ hangĩ
tukainia thũmbĩ matu-inĩ, tukainia thũmbĩ matu-inĩ. Na arĩa angĩ makamũcokeria, ngameinagia atĩa, ngameinagia ũũ matu-inĩ. Macio nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Ti andũ othe makahota kũinia thũmbĩ, tondũ matu-inĩ kwa Ngai gũkorwo na thũmbĩ cigana? Ithano. Koguo nĩ mũndũ ang'ang'ane amũkĩre thũmbĩ cigana? Ĩmwe yacio. Bwana asifiwe sana. Igũrũ kwa Ngai kũrĩa tũgathiĩ, kana onokorwo nĩ gũkũ thĩ gũgakorwo na thũmbĩ ithano. Na koguo hana mũndũ arabatara atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo na thũmbĩ ĩno? Mwathani akumio. Ũmũthĩ kwĩna haleluya nyingĩ na ameni, tũkĩaria ũhoro wa thũmbĩ. Tondũ thũmbĩ ma nĩ ithano na ti ahunjia aingĩ magaciĩkĩra. Nĩ ũyũ ũguo nginya wanjĩrĩirio nĩ inyuĩ mũkamba gwĩkwo atĩ kũmũrĩkwo cira ũkambia kĩgongona-inĩ. Na rĩu rĩ nĩ ahunjia aingĩ mũno makamisi na leaders cia kĩgongona, na andũ aingĩ arĩa othe moima nĩ makamisi thũmbĩ ĩno. Tarĩu wagwĩta ahunjia rĩ, gĩkĩũria hau rĩ, hena nditimũrano ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nenda-inĩ. Wĩtĩkĩre tu ngũrie, tondũ njũĩ mũrori nĩ areyũria, na kwĩna mũhunjia tũrona, na ndikũmũgweta na ũru no kĩũria tu ngũria, tũronire akĩgeka mũtumia ũngĩ nake ũkoretwo agĩũkĩrĩra ndungata. Ndeto ĩyo rĩ, maũndũ maya mũhunjia raugo no makinyĩre ũrĩa? Okay, Biblia yuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Job 22 kũrutia mweri wa 28 yugaga you shall decree a thing and that thing shall come to pass. Koguo arogi marekaga ciugo cia kanua gaku ciume. Hĩndĩ Baraki na Baramu maremirwo nĩ mbara ya Isiraeli, Baraki aremirwo athira gĩta Baramu, agĩũka akĩra Baramu aria ciugo werekeirie mbara ya Isiraeli na nĩ magũthira na ndagĩka ĩmwe. Kũhona kwa andũ kũrekagĩrĩrio ciugo, na koguo ciugo nĩ irĩ hinya wacio na nĩ irĩ ũhoti wacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nayo Proverb ikauga 18:20, mtu atasibishwa kwa maneno ya kinywa chake. No thĩinĩ wa Proverb chapter 6 verse 1, ũngĩkeoha na ciugo cia kanua gaku, ũkeohora ciugo cia kanua gaku. Thĩ ĩno yombirwo na kũhetũkĩra ciugo, nĩ kũgĩe mweri, nĩ kũgĩe njata, na ciothe ikĩũmbĩka. Koguo ciugo ciothe nĩ irĩ muoyo, ciugo ciothe nĩ irĩ hinya, either cikwario nĩ mũhunjia, nĩ mũrogi, nĩ mũici, nĩ shaitani, nĩ andũ othe mahũthagĩra ciugo, na ciugo icio nĩ irĩ muoyo na nĩ irĩ hinya. Kĩanjũria kĩũria kĩngĩ, is it biblical? Is it ũhoro ũcio wĩna ũngai? Okay, wĩkĩte atĩrĩrĩ, nowadays andũ maradiri na kĩndũ gĩtagwo bitterness, anger. Na bitterness na anger rĩ nĩ action. Anger nĩ action, bitterness nĩ reaction. So nĩ thutha wa kũrakara rĩ nĩho mũndũ arekagĩrĩria ciugo ciruo. So ũngĩaga kũndiru na ũndũ na marakara, tondũ niĩ ona ũngĩnjĩra we nĩ ũĩ, ona hĩndĩ mwendete kũnguruhania na matoho mangĩ marĩ na kũrĩa kwa Mwea studio, no anyita niĩ no gũkira ndakiri, ona ndona andũ makiumĩra ng'enda-inĩ makauga ĩhĩ, tondũ studio ti yakwa, nĩ yao, ya Mwea. Mwea na rũtha rwa gwĩka atĩa? No gwĩta ũrĩa kwenda. No anjĩre tũkinye cũ hau kanyanga inje, na ndiagĩrĩire kũmũria wanyingata nĩkĩ, njagĩrĩire kuma njoke thiĩ ndĩcokere ndĩmwethe kando ndĩmwĩre Mr. Muhia, nĩ njũĩ studio nene yaku, ndagũthaitha mahĩtia makwa marĩha nĩgetha nyone watho wakwa harĩa ũrĩ. So rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, no agĩrĩire kũmenya ndũkana react na bitterness na anger, tondũ hĩndĩ ciothe ũgatua matua na bitterness and anger ciumaga maciaro ma gĩkuũ, nĩguo Biblia yugaga. Biblia yugaga maciaro ma marakara, na nĩkĩo Biblia yugaga mũndũ wothe wa marakara nĩ kĩrimũ. Nĩ ũkwenda gũtũthomera kĩo kĩu tũtikĩrwo nĩ twaruma andũ? No thome. Tũthomere Job 5 kũrutia mweri wa 2 nĩgetha wone mũndũ wothe wĩkaga maũndũ na marakara Biblia ĩmwĩtaga nĩ kĩrimũ. Job 5 kũrutia mweri wa 2. Job Jakubu 5:2 ikauga ũtonga wanyu nĩ ũbuthĩte na nguo cianyu nĩ irĩtwo nĩ memenyi, ona thahabu na fedha yanyu nĩ irotete. Job chapter 5 from verse 2. From verse 2.
Job 5:2 utonga wanyu nĩ ũbuthĩte na nguo cianyu nĩ irĩtwo nĩ memenyi onayo thahabu na betha yanyu nĩ irotete kũrota kũu nĩ ũira atĩ nĩ ireganĩte na inyuĩ na nĩ ikũmũrĩa mĩĩrĩ imũnine ta mwaki nĩ mwĩigĩire mũthithũ mũingĩ tandorera Ayubu Ayubu 5 Jakubu eti ti Jakubu Ayubu ni taitarari gwatiriri sorry wewe urathoma Jakubu kucia nĩ ũndũ njĩkĩrire rangi mũtune ũgire maanishaga atĩa ti mũtune uyu waragia kĩndũ gĩtagwo love okay tutikana maũndũ macio na Mikaeli ndaiguire kĩraga ici kĩra ready atĩrĩrĩ irimũ ciũragagwo nĩ gũkuania maũndũ irimũ ciũragagwo nĩ gũkuania maũndũ na arĩa hũthũ ngoro moragagwo nĩ ũiru ndanona irimũ ciĩkinyeire wega so irimũ nĩ andũ arĩkũ irimũ gwatuĩka nĩ andũ arĩa ahũthũ ngoro irimũ rĩ nderetheire tatho maya gĩthũngũ ethũkaga atĩrĩrĩ for wrath killeth the foolish man the foolish man and envy slayeth the silly one arafu gacoka kauga atĩ I have seen the foolish taking root so foolish who are they foolish is a man of wrath a man of wrath yes nĩ mũndũ wa marakara so no anyita rĩu Biblia yuga atĩrĩrĩ ndonire marakara moraga kĩrimũ namo kĩrĩa rĩ bitterness yũraga the simple ngĩcoka ngĩona kĩrimũ gĩgĩthiĩ kũgĩa mĩri ngĩruma nyũmba yakĩo so mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũcontrol marakara thĩinĩ wa mũtũrĩre wake either nĩ mũtumia ũracobu mũtumia waku nĩ ciana ciaku nĩ mũciari nĩ acirika a kanitha kana nĩ mũcirika ngĩrakario nĩ mũtungatĩri tiga gwĩka maũndũ na marakara tondũ ndaya kũrakara nĩ kwaga kũrakara nĩguo Biblia yugĩte na ĩkauga ndũkareke gũtukie na marakara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku so rĩu kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ ndwagĩrĩire gwĩka maũndũ na marakara na njuga vengeance is the Lord mũrĩhanĩri nĩ Ngai so he handũ tuga atĩrĩrĩ we supposed not to revenge because the vengeance is the Lord. You rest your case with God. When you rest with case with God, God will come and bring the solution and bring the negotuithania uguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Kĩũria kĩa mũico ũrĩa mwathĩrĩrio maũndũ marĩa rĩ abatiĩ gwĩka atĩa ũrĩa mwathĩrĩrie ciugo iria rĩ Isaiah 54:17 Isaiah 54:17 Isaiah 54:17 Ĩkuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ indo cia mbara igathondekwo cia gũkũhũra ikahota gũkũhũra we nawe nĩ ũrĩkiragia mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩgũthitangaga nĩ niĩ ndagĩtarĩ ndungata ciakwa nĩ niĩ ndagĩtarĩ ndungata ciakwa na no niĩ ndĩciheaga ũhotani thomera gĩthũngũ ethũkaga atĩrĩrĩ no weapon that is formed against thee shall prosper, and every tongue that shall rise against thee in judgment thou shalt condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is of me, saith the Lord. So na iko yuga atiriri gutie mutu wa baro hariri iguru riaku ukagira cira wa iraini waguo nawe ni ukaugwo ku ciugo ciothe cia gwika atia gugukirira ri ni rio iria ndungata ciakwa na niguo nie ta Ngai bangite iguru ria muturire waku so dawa ya ni renounce those ones tondu ciugo ni ire hinya na ciugo ni ire uhoti so no kugwo kwa ciugo icio tondu ungia kugwo kwa ciugo icio it will affect you ni gukora yeah. Okay. Iciugo nĩ ire nĩ ndikana no akoragwo kũrĩa gĩcagi ũkaimwo lift kuga mũthuri arĩa moru gakari kau karothi gathoka ũkamũkora gatũriĩtie mari harĩa nĩ ciugo cia kanua gaku wambirie ũrogi ndinauga nĩ ũrogi ciugo cia kanua gaku ndakwĩra nginya mũrogi kana mũndũ othe ũninanaga ciugo nĩ ire power nĩ ire hinya wacio yeah ndũkanaciuma in once
na ndukanacio as simple. What you supposed to do, carry the word of God in the book of Isaiah 54:17, where the Bible says there is no weapon forged against your life shall ever prosper, and you're supposed to renounce and refute every tongue that raises against you. That is the heritage of the servant of God and vindication from God himself. In Jesus name, amen. Gucia kiri kune tucoketie wega riu ri tucoke thumbi-ini nicio tukwaragiriria riu tuona atiriri ni twakinya matu-ini mundu wa Ngai na twarikia gukinya matu-ini ri ni kuri ngerenwa thumbi ni ngerenwa na matu-ini wanjiririe ti ithui turathie ni gutukora. Okay, njike kaundu kau ndagika igiri hindi o rapture igoka ri igatake place ri guti mundu tugakorwo studio umwe witu athie angi matigo estathie atutige tarugo bana sana uthie ni kuhuruka ona ni akaumbuka uguo na nduone noguo mukona. It was igakorwo yundu wa kumakania na undu wa kuguoyohia tondu gakorwo na mutumia oriri mutumia athie kana we othie atigwo riu njiguagira guo ya andu aria magakorwo ndege-ini pilot athie missing person ni tukaihuria nyingi. Imagine nginya kuria hujie makaroka kanitha Sunday mabi gunya kodega haria mbere ino praise team nego meigata macokete gucerera uria mareciria uyu ni chairman wa kanitha neka kanitha uria geka na indo muhunjia ni atigirwo kube ni mathire biblia yuga report okundu guothe he movie directed. I was an actor movie directed movie kwari mwaka wa 2006 about the rapture na Ngai adirikana he maundu gutuma kuri we akonengera ibuku riakwa ritagwo process in making. Ni aregete nario biu riu ri na ni page 36 arenda ati murata waku nego tuma baadaye kwa murata enda menya nu na nginya ndamurihite mbeca ciothe. So gugatiriri thutha wa rapture ikaikika a trickling of an eye uri ona magician, you know magician mauthagira demonic power ndukanahenio ni hinya ungi maitho maya maitu ni makorwo na limit ya kuona speed kuguo ri demon ihuthagira an extra speed undu utangiona to remove things invisible. Invisible. Riu ukauga ni magic. So the crosshoka rapture gikika ri andu ingi matikamenya twaiywo ri tugathie Bema Seat tondu matu-ini kwa ite ithatu. Kwa ite cigana ni kuri Bema Seat ni Jesu gaikaria gite kiu ni kuri the throne of mercy iria Ngai ikarire thaa ici no rapture ya take place Ngai gaikaria the white throne or the throne of judgment. So twaiywo guo twathie ri ni tugathie honeymoon na niguo tugathie Bema Seat no igwa kuri andu makahurwo iboko nyingi na ngi iboko nini kuri andu makahurwo micarica ni Jesu Kristo. Riu twathi miaka mugwanja aria itaturi kuria iguru ri ni kuri andu makahurwo iboko nyingi na ngi iboko nini kuringana na emere waheirwo na ndu amirutithiri wira amwe mari financial cia wira wa Ngai angi mari intercessor angi mari ahunjia angi ni acarite ta wira uyu ndiona ugithi gwa kana guku wira ucio maundu macio mothe niho tugathimirwo haria. So ningi ni tugacoka tuikare na Jesu miaka 3 na nuthu huo miaka ĩrĩa yothe ĩgakorwo harĩa nĩ miaka mũgwanja miaka mũgwanja yathira-rĩ nĩ tũgaikũrũka nĩho yuga kĩmuonei ũrĩa watũkwĩrĩire kĩmuonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ na hĩndĩ ĩyo agaikũrũka hĩndĩ ĩyo nĩguo ũigua andũ dispensation ĩno nĩyo andũ makegũragĩra muoyo na thakame yao no matikahota tondu hinya wa gikuo ni ugakorwo wimetwo hinya. So rĩu twacoka miaka mũgwanja gũtirĩ nĩho ũigua Biblia ĩkiuga gũtirĩ ritho rĩtakamwo angi makeraga ire matugwirei tuhumbirei tutikuona kuona uria twaconorithiri no acoka ni agoka aithie kuria Jerusalem athi kuria Jerusalem ri ni agathamaka miaka 1000 na hindio niguo Saitani agaikorokio irima ritari gituri miaka 1000 ni Mikaeli na ndakahutia thi agatura thiaga riu aria mauga ndanyita Saitani ndaikiri irima ritari gituri matige gutuhingica thiini wa gospel matie na hinya ucio matie na hinya ucio hinya ucio koragwo na Mikaeli tu nego na no wina safi icio na Saitani agaikia emuhe minyororo na thutha wa miaka 1000 ri millennium ri ni akaumira bururi wa Russia Gog na Magog neo Russia na umirari andu hindio ni akahetithi nginya aria makoretwo na Jesu guku thi kuo Jesu agakorwo ha Jerusalem kuo ni akahetithia andu aingi muno ta muthanga wa iria na hindio niguo akera andu ni tuthie Jerusalem tukakora Jesu Kristo tumutunye uthamaki na ruhio rukauma kano-ini ka Jesu ruthie rumucine niho thakame gakinya yake barathi matamu-ini ni itagwo the valley of Jehoshaphat na yo gikuyu mwitaga weru wa Magido
wa Megindo rari haisa ndo mainete rwimbo rũu akauga atĩrĩ Magindo ni kĩanda-inĩ kĩa Megindo werũ-inĩ ũrĩa Abu mũthamaki onagĩirwo thakame gakinyaga mbarathi haha na hĩndĩ ĩyo rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu tũgacoka tũikare gũkũ tene na tene. Shaitani atuirwo itua rĩa tene rĩa mwaki-inĩ na andũ arĩa mamumaga thutha thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgakora thũmbĩ ici tũrarĩ rĩu ũhoro wa thũmbĩ. Rĩu nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũgakora kũrĩa kwĩna thũmbĩ cigana? Ithano. Gũtirĩ 6 na gũtirĩ 7 na gũtirĩ 10. Nĩ 5. Mũndũ wothe ũgatorania agakora thũmbĩ 5 na thũmbĩ icio ndũgacigĩra na kũrĩa thũmbĩ icio ũragĩrĩra gũkũ thĩ urauma nacio gũkũ nĩ ũracirĩhĩra ngarama gũkũ thĩ nĩ wanyita. Gũtirĩ mũndũ ũgĩthoma thĩinĩ wa Filipi uga atĩrĩrĩ Paulo uga atĩrĩrĩ what I'm doing now I'm forgetting things that are behind. Nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahetũke koguo wĩresta ũguo nĩ kũriganĩrwo nĩ kĩ marĩa mahetũke. Rĩu a press on nĩguo Paulo ugaga I will press on to my goal. Rĩu u press on to the goal ĩrĩa wĩrĩirwo na mwarĩkia kũbunga mbaũ rĩ nĩguo Harambee Stars ĩkona mbeca iria yerĩirwo nĩ president. Rĩu no Akristo marĩkia gũtorania rĩ nĩho tũgakora thũmbĩ ici 5 na nĩcio ndenda twarie na ũhoro wacio mothe. Nayo thũmbĩ ya mbere nĩyo ndenda twarie nayo na twarie ũhoro wayo nĩ thũmbĩ ĩtagwo the crown of righteousness kana thũmbĩ ya ũthingu. Ũthingu nĩ ciĩko. Ũthingu ti kĩndũ wĩkaga na iroto. Holiness nĩ ũtheru wa mũndũ. No righteousness nĩ ũthingu. No anyita. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6:6 kũrũtia mweri wa 33 yuga atĩrĩrĩ ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu waguo na maya mothe mangĩ nĩ mũkongererwo. Koguo nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ thũmbĩ ya mbere ĩretwo thũmbĩ ya ũthingu na nĩyo ndenda tũthomere thĩinĩ wa 2 Timothy 4 kũrũtia mweri wa 8 nĩ wa ciĩko. 2 Timothy 4 kũrũtia mweri wa 8 4 kuma 8 na weka uga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa njetereire no thũmbĩ ya ũhotani ĩrĩa njigĩirwo ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio na to niĩ nyiki ngaheo thũmbĩ ĩyo amwe andũ arĩa othe metagĩrĩra gũka gwake mena wendani onao nĩ makaheo. Twambĩrĩrie 6 nĩgetha manyite kiugo kĩu wega mũno tondũ magĩthoma hĩndĩ ya mathiko mathoma hĩndĩ ya mathiko na matiagĩrĩire gũthoma kwa hĩndĩ ya mathiko magĩrĩire gũthoma ũmũthĩ nĩguo hĩndĩ mathomere atĩrĩrĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkua nyume muoyo-inĩ ũyũ nĩ rĩkinyĩte ihinda rĩakwa rĩa kũrutwo kĩgongona-inĩ nĩ rĩkinyu niĩ nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega ihenya rĩakwa nĩ rĩkinyĩtie mũthia ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Kĩrĩa njetereire no thũmbĩ ya ũhotani ĩrĩa njigĩirwo ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio na to niĩ nyiki ngaheo thũmbĩ ĩyo amwe andũ arĩa othe metagĩrĩra gũka gwake mena wendani onao nĩ makaheo. Rĩu hano ngwenda wambe ũmenye thũmbĩ ĩno yerwo nĩ andũ arĩa mageka atĩa arĩa metagĩrĩra thũmbĩ ĩno ya ũthingu andũ arĩa othe metagĩrĩra Ngai. Na Paulo ambia kuga hau atĩrĩrĩ I'm poured like a drinking offering. Nĩ ndũĩte mbara ya wĩtĩkio nĩ ndĩkĩtie mbara yakwa na no nyitĩrĩire wĩtĩkio. Ĩno nĩ andũ arĩa matarĩ marekia wĩtĩkio thutha wa gũtungata nĩ kĩaruga I'm poured like a drinking offering. Ingĩkũria estate ĩrĩa ndongu mũno thĩinĩ wa thĩ kana thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩrĩkũ? Kenya Kenya tũngiuga nĩ kũingĩ we ũngĩũrio estate ĩrĩa ndongu mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩrĩkũ? I'm not sure. You're not sure? I'm not sure. No, guess one. No, njũririe haha. Gũgĩtũgĩrwo haha oro rĩu. Onoria producer. Wĩna producer ega mũno harĩ. Producer nĩ ũĩ estate ĩrĩa ndongu mũno thĩinĩ wa Kenya. Ndongu mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩrĩkũ? Ũcio nĩ Mũthaiga. Esther. Kiambu Road. Nĩ Kere. Nĩ Kere ni. Ya mbere the leading arauga teka wa cukari leading nĩ Mũthaiga namba 2 nĩ Karen namba 3 nĩ Runda rĩu rĩ ya kana Spring Valley rĩu ũkiuga nĩ ĩrĩkũ? Rĩu reke tuge nĩ Mũthaiga mwĩroreri witũ ũrĩa wa America ngiuga nĩ ĩrĩkũ? America nĩ kũndũ njigua gwĩtagwo Beverly Hills gũikaragwo nĩ ma celebrity. Niĩ ngĩkwĩra ũmũthĩ estate ĩrĩa ndongu mũno nĩ Lang'ata Cemetery.
ai ndona turia na context iyo no anyita handu haithitwo athikitwo destiny cia andu president wa rege governor ungi tongoria andu kana potential nene muno kaburi kameragia indo cia goro muno kana kaburi kana rangata nio estate iria kuite indo cia goro kana utonga munene muno wa bururi na so hano Biblia yuga ati tondu andu ingi mathikitwo mena iheo cia kuhonania mena iheo cia kuriukania na so andu aria makona the crown of righteousness ni aria they long for God marutite wira magetera gucoka kwa Ngai kwa Jesu Kristo riu ri gwenda mwiroreri witu aturia atiriri ni wira uriku arutire Ngai so far either na miaka 20 ena miaka 24 ena miaka 30 nginya ciari itoria mena miaka 50 na 45 na 60 na igana no ageria kwiuria thombe no ne ngamiona ni undu uriku ndungatite nyumba-ini ya Ngai ni ciiko iriko cio thingu hotete guteithania nacio na ni wandu ingi magwirire kigaranio na nikiona ituiro riayo thiini wa Mathayo 24 ndari muhutu mutiaheire gia kuria ndari munyotu mutiaheire gia kunywa ndiari nguo mutiaheire gia kwihumba ndari murwaru mutiokire kunyona ndari korokoro-ini na mutiokire kundora no ni makoria Jesu atiriri Jesu niri wari korokoro-ini kana wari muhutu tukiaga guka gukuona nake ni akamera ciugo ici uria mwekire acia nini ndatumire kuri inyui ni mwekire ni mwekire angiko mutia maekire oguo ri erai kuri ni muthimo akino wa tene na tene so ciiko cio thingu ni uria wikaga no aria matumirwo ni aria matumirwo riu matikini ni ahunjia ndungata no ndungata itumago riu ri no agirie kurora ndungata yanyu ono ko he ngiro ndionia warora na kirato kia goro muno kiretwo Timberland no anyita riu iyo ni yitagwo giko kio thingu na andu ingi maroraga hau ha ng'ondu na mburi hari ikamuranio igitwo mburi andu ayothe magakomoetwo ni Kristo no ni makerwo na niho igwani ndiaragi cia ndungata cia Ngai na ndiaragi cia hunjia tondu na hindio Miriam na Haruni maririe Ngai ametirio tu kwa kemera ohoro wanyu inyu njaranagirie na iroto na cioneki no Musa njaranagirie nake face to face ona kioya mutumia Mumidiani ni njui ona no ndiamhaire hinya wa mandacho but now ari kania nake ri I'm waiting for him for the judgment na judgment yake ni ituiro ria tene na tene no anyita so hano Biblia Paulo arauga atiri I'm poured like a drinking offering riu hano wagerie kuyuria atiriri ni ndutire Ngai kuringana na uria Ngai endaga ni njikite ciiko cio thingu andu ai nduite bara nene ya witikio ni ndikite ihenya riria ndanengerirwo rwimbo warwendete muno tene na mie ni ngui miaka mingi rwimbo ina atiriri ati ndi ihenya-ini roine tori Royce Kim ndi ihenya-ini ngenda kuhutia ruri nigana makahutia karurigi gaka tondu the crown of righteousness kana thumbi no yo thingu ikaheo andu ari othe marikitie bara ciao na ni marikitie gutire kindu giatigara thiini wa tuthomera Filipi 3 kurucia mweri wa 20 Filipi 3 andu ari othe mweriragiria gwika maundu mo thingu na mumisaga magucoka kwa Jesu Kristo ino thumbi ni yanyu tondu murutaga mutungataga mutetigeirie mwineanaga mutetigeirie mwiheanaga mutetigeirie thumbi ino ni yanyu tuthomera Filipi ithuere mucii witu wa iguru matu-ini na twetagirira muhonokia witu Jesu Kristo oke makuo oka ni akagarura miri ino itu ikuaga atuma ihanane na mwiri wake wina riri ahuthire hinya wake uria utumaga indo ciothe imwathikire yakinya hau andu aria metagirira gucoka kwake kwa Jesu Kristo those who are longing for Jesus Christ for the coming of our Lord Jesus Christ no matungataga makimenyaga atiriri turi agendi na thami guku thi kuguo thumbi o thingu ikaneo andu aya na nikio Paulo atwiria atiriri hindi ya gukua yakwa ni yakinya I'm poured like a drinking offering tene mahuthagira cubere ya rua kuguo ni kuonania ainainitio gutire kindu athiko nake ni andu igana mathikitwo rangata na anointing ni andu igana mathikitwo ni ingi muno mathikitwo na anointing na grace no tugi magiateithirie children home magiekire ciiko cio thingu thiini wa miturire yao nikio turathi kuhoera tharakanithi ici ni ciiko cio thingu gutire mundu ina mwana kou na bara yo ni ya thirikari no tuga twike ciiko cio thingu tuhinge muthenya wa Monday ona tunogete we go there
ino niyo itagwo thũmbĩ ya ũthingu rĩu njũrĩria mwĩrori witũ atĩrĩrĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma mũndũ ndakanamĩone in our day to day lives? Wa mbere Biblia yugĩte atĩrĩrĩ ũrĩa ũroraga ciana cia ndigwa cia ngũriai na mutumia wa ndigwa tũngĩtua kũmarora Biblia rĩ andũ arĩa Biblia kwanja yugĩte mapeo kipaumbele nginya metaga atĩ warora mutumia wa ngũria wa ndigwa na ciana cia ngũriai nĩ Ngai ũgwatagia ngwatio. Tarĩu mutumia ũcio ndĩrakĩra. Tarĩu mutumia ũcio ũrakĩra. So nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ ciĩko cia ũthingu nĩ ici ciĩkaga thĩinĩ wa kanitha ũcio tungataga ĩka ciĩko cia ũthingu. Tiga kwĩonania harĩa mbere ĩka na ũthinge mĩanya ĩrĩa ĩbataranaga tondũ ciĩko icio nĩkĩo Paulo arauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndũĩte mbara nene ya wĩtĩkio na nĩ ndĩkĩtie wĩra wakwa na nĩ ndengerete ihenya rĩu nĩ ndarĩkia njetereire kũrĩhwo kũheo thũmbĩ ya ũthingu hamwe na arĩa they long for Jesus to come. Mũndũ wothe wetagĩrĩra Jesu Kristo nĩ kuonania nĩ arorete njĩra ciothe cia ũthingu na nĩ ekĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Na kĩu kĩngĩ andũ maregaga mũno thĩinĩ wa Mathayo 24 ndarĩ mũhũtu na ndwaheire gĩa kũrĩa ndarĩ mũnyotu ndwaheire gĩa kũnyua ndarĩ njaga ndwaheire gĩa kwĩhumba ndarĩ korokoro-inĩ nao nĩ makoria Jesu atĩrĩrĩ nĩrĩ Jesu wokire gwitũ tũkĩaga gũkorora nake Jesu akĩmwĩra ũguo mwekire acio anini ndatumire kũrĩ inyuĩ nĩ nĩ mwanjĩkĩire. Ũngĩthoma kiugo kiugaga atĩrĩrĩ eherai kũrĩ niĩ inyuĩ ndungata ici njaganu thiĩi mwaki-inĩ wa tene na tene. Nĩkĩo na ndiendaga kũhunjia ndungata cia Ngai tondũ nĩ ndiũ ũrĩa meranaga na Ngai nakũ na nĩ njũĩ ituĩro rĩao rĩna Ngai na nĩ mwaki wa tene na tene. Waga gũikara na ũthingu mũtungatĩri nĩ mwaki wa tene nĩ mwaki wa tene na tene na judgment ĩkambia kĩgongona-inĩ na koguo nĩ ithuĩ tũgatuĩrwo. So haha nĩ wega mũndũ wa Ngai thiĩ wĩke ciĩko cia ũthingu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai thiĩ ũrore nyũmba ĩyo ya Ngai gũtirĩ kĩhato gũra kĩhato ĩka icio nĩcio ciĩko. Ũthingu ti kĩndũ atĩ kĩũmbe kĩtara kũ thĩinĩ ĩkĩra rori maguta tũma andũ arĩa ũramenya ugatĩrĩ ndikota gũkinya I'll do this and do this nĩguo na hau no hakinya ũkauga atĩrĩrĩ Ngai witũ ndeithia gũtũra ndĩ mũthingu ĩka ciĩko cia ũthingu. Ũthingu ti gũikara ũũ nĩ ciĩko iria wĩkaga igũtuaga mũthingu nĩguo Biblia yuga atĩ nacio ciĩko iria wĩkaga nĩ igũtuaga mũthingu mbere ya Ngai. Koguo wagĩrĩire gwĩka ciĩko cia ũthingu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu no ngũrie hau no ona ta wĩna thũmbĩ hau rĩ mũtuanĩri cira niĩ no ndĩrageria ona ndĩ mũtungatĩri ona ni no ndĩrageria nĩgetha ngona nĩ ndona thũmbĩ ya ũthingu tondũ ti andũ aingĩ makona thũmbĩ ĩno tondũ andũ meciragia ũthingu nĩ kĩndũ gĩgoka kĩhana itu kana iburi kana ũguo tugaga holiness righteousness and holiness. Holiness nĩ gũikara na ũthingu nĩ gũthũra mehia no kĩndũ gĩtagwo righteousness nĩ ciĩko. Biblia ĩkauga thĩinĩ wa Mathayo 5 blessed are those who are merciful because mercy will be shown unto them. Gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo onao nĩ mageka atĩa. Koguo kũiguanĩra tha nĩ gĩko kĩa ũthingu na nĩho njĩraga andũ atĩrĩrĩ ũhonokio no wage kũnginyia matu-inĩ. Nĩkĩo onaga ndĩna ciana icio ciothe ndĩna ciana 32 na ciana ici ciothe 32 rĩ nĩ menya imwe ndiũĩ maithe ndiũĩ manyina nĩ menya ciana ici kũrĩ atĩa igũtũra atĩa tondũ ndĩna cira igoti-inĩ nĩgetha njĩtĩkĩrie ciana ici ciothe cioe rĩtwa rĩakwa tondũ nĩ irenda rĩrĩ nĩ irenda birth certificate nĩ irenda gũthiĩ ciethera passport rĩu nĩgetha cioe na rĩtwa rĩakwa no nginya thiĩ njoe affidavit and I swear in the court na marĩtwa marĩa ndĩracitua tondũ citua marĩtwa ma Bible ndingĩta mũndũ John mũbatithania ũkorwo mwende amwĩta blessed whatever Israel ũyũ ũngĩ ngamwĩta patient whatever ũyũ ũngĩ ngamwĩta marĩtwa macio ma Bible njethaga marĩtwa ma Bible nĩgetha ngoma imwe imatiga tondũ marĩtwa mangĩ twametania namo rĩ rĩu ũgĩta mwana Rihanna rĩ na Michael Jackson nĩ ũkoraga ketoro kareko na nĩkĩo ũrona ndiũka nĩ ona TikTok tuona tũngĩ tũraruta mĩtugo mĩaganu na nĩ kana kanini ndiũka nĩ watuona marĩtwa Gen Alpha ona magĩtagwo no imenya kana ga gũciarwo na nĩ ona mĩtugo ĩrĩa gakomera mũndũ gakaruta mĩtugo mĩaganu ndiũka na nyina agatheka mũno na nyina agatheka mũno na mũtumia wa ndũmĩire message aranjũria what is this na hena ndĩronia makiuga atĩ nĩ tũmũndũ tũgima atĩ nĩ reincarnation gũtũmĩra macokete main form ya twana mangĩ nĩ marĩtwa mabuataga. So the crown is not for those depend on their own sense
or of righteousness no ni andu aria mekaga maundu ma uthingu. Koguo no wike ni kuri uthingu wa muciarire na ni kuri uthingu wa Kristo Jesu. Niho ngwendaga ona kuria kiuria kiarire tondu mundu aigua uthingu ri arakunyita uthingu wa muciarire. Biblia yuga atiriri uthingu wa muciarire ni ta nguo ndarukangu maitho-ini ma Ngai. Ndukanehoke uthingu wa muciarire. Uthingu wa muciarire ndugakohonoki. Ona aria makorire aciari ao magithi kanitha ringi baba ari vika ari father ari muhunjia na makirumiria kanitha matire matua no nginya ukombura Jesu ni mwathani nigetha ugie na qualification ya gugatha makaringi riria Jesu akaguranirio na hinya na nene wake. Yeah. To crown of righteousness. That is a crown of righteousness. Neno ikonekania aria marongagira for coming of Jesus Christ. Angiko ndorongagira for Jesus Christ. Forget about this. Na qualification yayo ni ciiko cia uthingu. Na ciiko cia uthingu ni twageria gucirora na njira igwete ni mawira maria wikaga. Biblia yuga atiri thiini wa James chapter 4 chapter 2 yugaga judgment mercy will overcome the judgment. Kuguo thana igatoria cira wa Ngai na kuguo mundu wa Ngai tura wiguanagira tha na mundu wothe wiguanagira tha ni agatoria cira wa Ngai tondu Ngai witu ni Ngai wa tha. In the book of James Jakubu yo gosi uma thiini wa roho gituboria Jakubu ni yugite atiriri and mercy will overcome the judgment. Ati thana igatoria cira ya Ngai na cio tha nicio cietagwo njira ya uthingu thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Iyo ngucire twarikani nayo tutanathio reke njurie mwiroreri kiuria murerie tondu no crown of righteousness yatuika ni andu aria metagirira gucoka. Njurie mwiroreri atiriri priority ciake ri angigwa Jesu agoka next week ri ano icenjie eyurie kiuria kiu tutue agoka next week. Would you change your priorities? Ona tiga we next week tugia guko tuko etoro. Yes. What would you change? Ucio gicenjiru wambie kucenjia tha ici cenjia ndagika no mundu wa Ngai na wike maundu mothingu na ciotha mana igatoria cira wa Ngai. Korona tha thiini wa ritwa ria Jesu na murorage ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Na dina backslide tuthomere thiini wa ibuku ria Galatia 6:6 Agalatia 6 Agalatia 6:6 tukihuburirio hau neo ndakwira amwe magikinya mbere ya Ngai nake Ngai Jesu akimera ng'ondu cikare mwena worio na ciomburi cikare mwena wa motho na ni akamera ciugo ici ure mwekire acio nini ndatumire kuri inyuĩ ni mwekire no riu tuthomere Agalatia 6:6 antu mundu urarutwo uhoro wa Kristo ni agayanage maundu maria mega enamo na murutani wake mutikehenie Ngai mutikehenie Ngai ndahenekaga o mundu akagetha kiria ahandaga aikoro handaga maundu ma kuhunia thuti cia mwiri wake ri akagetha gikuo kiria kiumanaga na maundu macio no riri aikoro handaga maundu ma gukenia roho ri akagetha muoyo wa tene na tene. Kirekei tutikana nogio ni gwika wega ni undu twa gwika gukua ngoro ihinda ni rigakinya ria kugetha. Koguo ni twikage andu othe wega riria riothe twina ihinda na makiria twikage wega aria tumburaga witikio na makiria twikage wega aria tumburaga witikio umwe aria tumburaga witikio umwe yatwamberi haria musirikishe mema uria wothe ukubundithagia kiugo gia kirathimo nego. Bwana asifiwe sana. Amen. Ugo twagiririe twarikia show haha ri producer we umero ni muhiaha ndirera tio ndirera ugo twara haria ayora haria gutwara twarikia haha nawe ri andu aya twarathima makauga atiriri let us wacha tuwashirikishe mema. Ugo niguo kiugo Ngai kihana nekauga atiri Ngai ndanyururagio kiria mundu ahandaga nikio agetha nikio agethaga ugoka kurikiria kauga atiriri waga gukua ngorori menyaga ihinda ria gwika wega ihinda ria gwika wega iyo niyo yitagwo the crown of righteousness. Wow. Nanyita the crown of righteousness ewe gina yitagwo crown of iyo gitroigira namba igiri yitagwo the crown of glory. Crown of glory na the crown of glory ri ino niyo ingenagia muno na ndimiendete muno angiko he mundu endete crown ino ni ndimiendete na ngoro yakwa yothe muno. Tuthomere thiini wa 1 Peter 5 kurutia mwari wa 4 1 Peter 5 Petro wa mbere 5 kurutia mwari wa 4 Petro wa mbere 5 kuma muhari wa 2 nginya 4 kurutia mwari wa 4 mwari wa 4 yeah. Na riri na riri riria muriithi uria munene agoka hallelujah mukaheo thumbe ya riri iria itaka garuruka ona inyue andu
ethi heagai aria akuru gitio no muhaka mutuike enyihia na mutungatanagire inyue ene tondu mandiko moigite atiri Ngai niereganaga na andu aria etii no aria menyihagia ni amakinyagiria wega wa tukinyirio hau tuthomere riri atumo mugwanja kurutia mwari wa 55 na 56 no muhario mwetu atumo mugwanja mwari wa 55 tuone niki giki Stefano onire abo tuigire hau nyitiro hau tucoke hau yatwira atiri Petro wa mbere ithano kurutia mwari wa 4 iruga atiri riria muthinjiri ucio munene kana murithi ucio munene akaumira nitukamukira thumbi ya riri iria etafuthaga kana iria etagacaga Petro akiariria andu aya riri arageria yuthi no aida kuonia kanitha atiriri ino thumbi eigeirwo andu othe thiini wa miturire itu na riu ni mundu othe ni agirire kumenya atiriri thumbi no etagacaga kana etathiraga thiini wa miturire itu ni andu aria merigagira riri wa Ngai ona korwo kwarito hati they are longing for the glory of God na neho ndakwira ututhomere kiugo kia Ngai thiini wa tuthomere riu atomo tuonere ki Stefano onaga atomo mugwanja kurutia mwari wa 55 na 56 mwari wa 55 no Stefano aiyuritwo ni roho mutheru akirora iguru akiona riri wa Ngai na akiona Jesu Kristo arugie mwena wa urio wa Ngai na akiuga atiri onei ndirona iguru rihingukite na muru wa mundu aikaire mwena wa urio wa Ngai hindi yo andu makianirira mugambo munene mahingite matu mao makimuguthukira othe me hamwe makimumia nja ya itura makimuhura na mahiga nao aira makiiga nguo ciao magoro-ini ma mwanake wetagwo Saulu no wetagwo Paulo no wanyitire athuri mahiga mahure mundu wetagwo Stefano uguo ni ahurukire Stefano ahurirwo kwanja ahurwo na mahiga arorire iguru akiuga atiri ni ona riri wa Ngai acoka kira Ngai ndukamorie rihia riri marekere na nino ndenda kwariria ahunjia othe na ahunjia mathikiririe na leaders ya kanitha na leader mundu wothe utongoragia ino ekaheo andu aria othe matongoragia handu it is for the leaders of the church na ni kiretwo the crown ya glory it is given for the faithful shepherd na the leader in the church ino ndegako ya shirika ino ya glory na hindi ino glory ikaneanwo ri he kindu twagirire kurora thiini wa miturire itu na twagirire gucuthiriria na maitho maitu na nikirona Stefano ndungata ino ya Ngai jehokeku na mundu wa Ngai warumirire Ngai na njira nene muno gwakinya haha glory ni ahotire kuona riri wa Ngai ndaigana kuona mahiga na niho muhunjia wothe ndagirire kwiyuriria na ndagirire kurwa bara ona iriku agirire gutiga vengeance is the Lord no anyita ini leader of the church wagirire gutongoria ngondu cia mwathani uihuritwo ni wega wa ngoro uihurite ni utana wa ngoro na niho Jesu Kristo agiuka gutukana augire Eloi Eloi lama sabakithani Ngai witu andiganiria neki no hindi yo akiona Ngai aikarire gitene kionene no nene wake ndaigana kwiyuriria ndaigana kwirwirira no augire Ngai marekere matiui uria mareka so mundu wothe ukamukira crown ino ni mundu wothe wi mbere ya Ngai uroraga andu aria angi umagiriria ngoro cia andu atagutara mawonje mao mawathe mao no uria mahana amateithagia makinyanire gwi Kristo Jesu eri ndi kuhakwo giko eri ndi kurumwo eri ndi gucambio eri ndi kuigirirwo igenyo eri ndi kuhurwo bara ciothe ona tigo kuhurwo bara ona kuragwo ni tondu wa Kristo akirwira Kristo uyu no kona thumbi no the crown of righteousness na so ti andu ingi makona thumbi no andu aria makona thumbi no ya crown ni andu othe momagiriria na magakira makiririirie na bara nditu nginya to the point of death to the point of death riu ni igana twirwagirira aingi nginya kuria shirika tuigire thumbi ya gatatu neno niyo nyendete muno the third one the crown of life how ha thumbi ya riri ya glory ya kindu twetire glory riri itonjurie kiuria tu kiuria giakwa ingiuria tiriri how ha thumbi ya glory kiambere ni kia mwiroreri tondu giatuika twiro this is the ino ni thumbi ya andu aria maretwo shepherd kiuria mwiroreri ni atiri do you see yourself
as a shepherd in your family, workplace or community. You know, whatever you do in this life, you are shepherd. Yeah. No na ginya producer oyo ni shepherd. Tondu ko ndari hau. Tuti no tukoto na wira muingi tungraruta mweno. So ni mundu agirire kuyuria atiriri, whatever I do, onoko nyandikitwo the house girl. How do I treat the children? Ya mundu nyandikite. Ukandikwo hoteli uria mandathi 10. Na mutura ruta mandathi 36. Ukendia matano kare 10. Uraruga mutura urire mitura ya 60. Ore garura we kitchen buchere wandikitwo mundu athima kilo angitia na tiri athime ringi na no ongerire gitunguru na biriganya iroka 3 quarter ya thiko ndimeta true worship ni ureire wagirie kuhonoka ona atumia kuhonoka nginya kitchen ore garura no nyama na muthuri okire na nuthu nema acoka akihora ukona twakekera turia tutari na mai haria the tuingi acoka akaigera nyeni acoka akaigera ihindi rimwe ha iguru na riagira gacuku kana bakuri ria na gatahia to player na gacoka akamekomina kuri ru muthuri aturauga atiriri kamutumia wakwa atariaga nyama angimenya kuota ru njira gatumia mahonoke nginya kitchen ni horo wama. Amen. Yeah, tondu honokio to kanitha-ini honokio no kira handu na tuga crown of glory ni mundu wothe shepherd. You become a shepherd in every place that you do. Ono ngikoro ruta wira wa borithi maundu mothe ino ikaheo andu aria hokeku na kindu gitagwo o shepherd thiini wa miturire na kumiriria na gukiriria maundu maria uragerera na maruo maria mothe uragerera ino taji ni ukamiona. Amen. Riu tuingire ya gatatu itagwo the crown of life kana thumbi ya muoyo. Erbo njigua wendete muno uga thumbi otorie ria thondekeirwo ni ngami ya iguru. Imagine nigo nyona kanitha andu maruga rwimbo ru rugitongorio na ni ukandora na ngirutongoria kanitha ni ona maithori maitikaga to ni nyendete kuinithia muno no ona mami witu agitongoria rwimbo to ni arwendete muno na family itu no nginya turuine ona tungitungana muci thumbi otorie ria thondekeirwo ruri the crown of life thumbi no ya muoyo. Tuthomere Revelation chapter 2 from verse 10. Revelation 2:10. No abo tuthomere riri twamberie 2:2 kugurerio igere muhari wa igere kuma muhari wa igere nijoi ciiko ciaku na kio giaku ona gukiririria gwaku ningi nijoi ati ndungikiririria andu aria aganu ona ni ugeretie aria meitaga atumwo not atumwo na ukona ati ni amaheni we ni ukiriririe ona ukaherithio ni andu akwa na nduri waku ngoro no ndina undu gugucukira nitiganirie wendani uria wari naguo mbere rikana kuria umite ukagwa werire ucokerere ciiko iria wekaga mbere wagakwirira mehia maku ni nguka kuri we jeherie mute waku wa kuhangirwo matawa ndirute handu haguo indiwe na undu roga muhari umwe oka muhari wa 10 riu muhari wa 10 kuga atiriri nijui kiha giaku na thina waku no riri wi mutongu nijui uria urumagwo ni andu aria meitaga Ayahudi not Ayahudi no ni thunagogi ya shaitani ndukae gwitigira maundu maria ukirie kunyamario namo tathikiriria ndathikiriria no kono Biblia yatu yatathikiriria ngomarenda guikia amwe anyu njera niguo amugerie na nimukunyamarika mithenya 10 we ikaraga wihokete onie ona ugituika ni ukuragwo na ona ugituika ni ukuragwo na ningakuhe muoyo ta ariguo thumbi yaku ya githungu muhari ucio ya githungu atiriri fear none of those things which thou shalt suffer. Behold, the devil shall cast some of you into prison, that ye may be tried, and ye shall have tribulation 10 days. Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. I'll give you the crown of life. The crown of life. Thumbi ino ya muoyo ri ndikaheo andu aingi ikaheo andu aria makaenjua magerio na temptation. Biblia yatwira agenyu ni magwikio korokoro-ini ino ikaheo andu aria makorona kindu gitagwo perseverance niki gukiririria ni kumiriria kana gukiririria hindi ya magerio andu aria othe mo magiriria hindi ya magerio kana ruo acio no makona thumbi ino
na Biblia kauga wega muno na yatuthereria wega muno yatwira atiriri ati ni njui menyamaro yaku nginya ni njui ngoma ni aguikia thero Ngai ni oi Mr. Muhia ati shaitani aguikia njera thiko 10 na ni ukugera ruo na ni ukugera maithori-ini no kiria Ngai etereire ni gukiririria gwaku ni kumiriria gwaku na rikaro bo wainithagia gikeno kinene gikeno jigiirwo ati ni gukiririria gwaku gwagatuma uheo thumbi o thamaki na so mundu wa Ngai angikorwo ni ukenda kuona thumbi ino ya muoyo kindu kia mbere gikonekana ni gukiririria. Number 1 ni trials tungimeta ni ndu magerio temptations no magerio trials ni ki producer our learned friend no magerio okay kone gikona gikanyitithania ciugo imwe no githungu yuga atiriri wothe uka overcome trials na temptation tondu trials ri tondu Biblia yuga atiriri thini wa ibuku ria James chapter 1 verse 2 consider it a pure joy when you are passing many trials. Trials ni kugerio na magerio ri ni temptation. Thank you. Yeah. God bless you so much. Amen. Tutashokera ringi trials ni kugerio mundu wothe hindi yo kagerio na magerio maritu niguo woneke kana ukomiriria utigwo ni mundu endete urahete ngoro yaku ukamuhe muturire waku wothe ukona gutiri undu ungi na makiria mothe ugakorwa mahitia maria mane ungikorwo rekete ni gukorwa ciori ni uramerite nginya gakwiragira ngari ni ungeja ngari na mugunda ri hau ni ngugutiga ni undu ungihenia na indo cia thi mundu mothe ni atia gukwirira mundu wothe ukwendete gu surprise kana taito na logo book ya ngari urahika iraria uko ni irauga atiriri mundu akwirira kindu ri ukamuria ri tia gwitikia kwirira ukamuria ri ukanengera ri wajirira ukanengera ri kaki kau waria ta mundu urauga ngiaciekaga ati no cio rugo nikewekera nginya aspect ciake ngari no wajirira ukanengera ri wa mbere na ni tituno ma the topic of the hour na ni gwenda gutara airetu itu please na anakeitu tondu ni murengira thini wa relationship na promises na kwirirwo kindu no nginya ukarutira andu ira na gukunja ndukanarutire mundu ira ni ndiagurirwo ngari ni ndiarihirwo nyumba ma ugatigwo njariri thaa thita rucini tondu mundu uyu ari na gutiri kindu mundu rume atangikwirira akenda keki na tire ya president na Raila tisi cia Shikaris haha tisi cia Shikaris anya Shikaris endagia keki haha ni he kindu mundu rume nginya no akue nginya kwirira higo no arikia kuruma keki iyo tafadhali urirago ati urauga gwikire ati ngari oya karatathi ucore ngari wandike ritwa Toyota so ni nyendete ciana cia iritu muno taruru ucio na ngatinda nao kuria gwitu kanitha-ini na njire mundu wothe urathikiriria kwirirwo ti kunengerwo na Biblia yuga gweterera gutumaga ngoro erware ndukanerirwo ni mundu rume kindu giothe uhure uhi nginya withambe na mai mahehu wagiria kuikara tatari kindu iriirwo nginya riria ugakiona moko-ini maku tondu kwirirwo ti kuneo odasibe sana wewe ukoria ri so tucoke the crown of life ino ni uria mundu trials uga ni kugerio mundu wothe utoragio kugerio kuria guothe kana igerio riothe riuka muturire-ini waku ndio ni igerio ririko no reherwo igerio ria muthuri no heregerwo igerio ria kanitha ria wira ria rata ria murimu ria maundu maya mothe ndi kana ni ukahota gutoria igerio riri niguo ungithoma mwari ucio thiini wa ibukuru na ni ngwenda tucoke kidogo ngwenda tuthomere ibuku ria nigetha manyite kidogo ututhomere thiini wa ibuku ria riu gututhomagira ria James Jakubu aria uma Jakubu ututhomere imwe kurutia mweri wa 12 Jakubu imwe kurutia mweri wa 12 imwe 12 irauga atiriri kurathimwo ri ni mundu uria ukiragiriria riria ekugerio kurathimwo ni mundu uria ukiragiriria riria kugerio ni undu wona ahotana na kwetuka kugerio kou ni akaheo kiheo kia muoyo ni akaheo tuthomera githungu hau kiria Ngai ereire aria mamwendete blessed is the man that endureth temptation for when he is tried he shall receive the crown of life ndende turore crown of life tukamionera ku turamionera the revelation irauga horo wa magerio igerio kugerio na kuhotana magerio tondu ni ukugerio ni andu ingi mana magerio makaremwo ni gutoria
magerio so no agerire ugerio ucoke utorie magerio na hindi yo niguo kona thumbi ya muoyo na yo thiini wa James yatwira atiriri kurathimwo ni mundu uri ogeragio unginya karibu atiriri kaire muturo igithia fasting gwitia magerio magioke tondu angikorwo riri tuheo thumbi no ya muoyo ningi ungirora haria James imwe kurutia mwari wa igiriri ta tuthomera hau iguru hau uri wabatie mwari wa igiri tuthomera githungu ari na ari aithe witu kenaga hingo ciothe riria mwakorwo ni magerio mwanya riu ri tukinyirio hau ni mekwithomera kenaga riria mukugerio na magerio mwanya riria mugutigwo riria mugukirirwo riria bara ikuneneha kenagai na hau atuthomera muhari wa 12 yauga atia yoga muhari wa 12 yauga atiriri ati kurathimwo ri kurathimo so gukenari na kurathimo gwetha gwa icigo igigire gukena na kurathimo ri ni andu aria mageragio ni tundu thutha wa kuhetuka kigerio kiu ri no torie magerio macio ri ni ukaheo thumbi ya muoyo so thumbi ya muoyo ti andu othe thumbi ya muoyo ni andu aria makagerio na matorie ki na matorie rujuriria andu aya kana mari matoria magerio ni mageririo kana mahotanie kugerio kwao atukwambira na producers mwanagerio na mukahotana na mwa gutoria utire thumbi ya muoyo tondu riu ri ahunjia nituhenagia cirika rimwe mundu wa Ngai oka kwa Ngai ni ukaheo thumbi ya muoyo uguo niguo injiristi matwiraga no matiratwira atiriri thumbi no ya muoyo ri kwina kugerio na kwina gutoria magerio ndonaga taruwe ni mwagomete mwi form 4 ni ndo wake wa moko ni ndo wake ria itawate tumetaga tiga moko rĩngĩ mwana rokatso kona mwago maginya mwacina ndomu na yoka kumuhariria ni ndo wake kigeranio kire giki uti mundu gwitwo ona gwa kigeranio giki no ni atumaga ciana cigome cukuru ni atumaga ciana ici na dormitory ni atumaga kuge na bara iguru ya maundu maingi so biblia no irauga atiriri no kuhota kugerio na atorie magerio na atwira atiriri gukena ni aria mageragio na magatoria magerio nene ngi atwira atiriri mwari wa 12 kurathimwo ni mundu uri ogeragio na agatoria magerio naguo kuguuririo igiriri mwari wa 10 atwira atiriri ugoka kurikiriria ati gukena ni inyuriria mugatoranio tondu mwene magekirwo njera riu tutiwe ni njera iriku mundu wa Ngai anekirwo tutiwe ni njera iriku shaitani angigwikira ya mirimo ya ndwari ya bara ya gukirirwo ya kwaririrwo ya gucambio ya kuigirirwo igenyo no kiuria kinene ni atiriri ni ukagerio ucoke utorie magerio macio no ukagerio na family na atorie maundu macio no ukagerio na muthuri no ukagerio na ciana ta yufu na acoke atorie magerio macio arikia gutoria ucio no ukaheo thumbi ya muoyo koguo thumbi ya muoyo ndiri andu aingi ni andu aria magerio aria meku reke turikarira wega mundu wa Ngai thumbi ya muoyo ti ya muhunjia andu twero ni muhunjia andu twero ni muini andu twero ni bishop andu twero ni cardinal koguo hunjia tika kurugamaga handu ri etari wonyitete thumbi kuria ino ni mundu wothe ukagerio na atorie magerio macio no wokereirwo kanitha-ini no waigireirwo igenyo no wacambirio na kuri andu matigire Ngai agato ni mokereirwo kuri andu matigire guthima kanitha tondu ni macambirio na makigera ruo-ini reke ngwire mundu wa Ngai thumbi no ti atungatiri na ti ya bishop na ti ya father na ti ya cardinal na ti ya vicar na ti ya apostle kana bishop kana muhunjia wothe thumbi no eigirwo mundu wothe ukagerio na atorie magerio amen neno ni orona Stefano ni atoririe ya the crown of glory na riu the crown of life tondu magerio maya ni atoririe kuguo niwe wethe thumbi iria ukegwatira twakinya bururi waria mari muoyo wow kiuria kwi mwiroreri magerio moka rucio ri witikio waku ni ukarugama kana ukambia kurira na guteta na kunegena kana atige Ngai kana utige guthi gutungata ni ndi gusto ino praise team ni ya shaitani ni ndi guthi na mbere na ti praise team ino no Ngai arenda gukena na kurathimo ni mundu uria ugeretio na agatoria magerio ona he mwiritu wa SDA wirigite gukirirwo riu ni atwikire muithiramu ni atwikire muithiramu my goodness ni DJ athire na nguo icio cia SDA akihura rwimbo kirabu-ini na kanitha wa SDA ukimukirira muno araswitch aracoka mwena uria ungi korwo ingimwona no ndimwire kiu tikio au kianjirire kigatumire nyume kuo iyo ti solution tondu he andu turanagwo
tondu kirege gatwara andu gwa ithe witu ni thakame ya gaturume nego na kuria gutitha ni metiketie Isamaria Isamaria ni Jesu ni mamwetiketie muno aithiramu no matitiketie ati ni akuire tondu wa mehia makirindi nikiona tugitindeka na tata witu kenda kwa noti ngamwira ru umenye na ru ndamuhoire kuhonoka thini wa muturire wake. So no nginya mundu wothe amenye uria angihota kwamukira the crown of life. Tuthomere John 10:10. John 10:10. Yeah. John ni Johana. Ni Johana 10:10. Ikauga atiriri mwicokaga nigetha aiye orage ona athukie ni njukite nigetha mugie na muoyo na mugie na guokona ni njukite mugie na muoyo na mugie na guokona mwicokaga ti tondu agitumi kingi aiye no nohe no Ngai kana Jesu Kristo njukite mugie na muoyo kona na muingehe muno na muingehe na mugie na guokona na mugie na guokona. So kugia na thombe ya muoyo ri ni gwitikia Kristo na kumenya riu ri shaitani ona ingira ugigiri-ini ri na nya aigira rugiri-ini we relationship ugakora relationship nego agatiga urari wira gutiri wira agatiga urari na biashara gutiri no naguoka guko ri otoria magerio thiini wa muturira waku na ni njui Ngai witu ni agagikurathima na gwika maundu mega na mautugi thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo kiu ni kindu andu magirire kumenya na njira igwete. Tuthomere kiugo giki kimwe tu 1 John chapter 5 that 3 muhari wa 3 John wa mbere riu hari gututhomeire Johana riu tuthomera Johana wa mbere cigana Johana wa mbere 5 kurutia muhari wa 3 5 muhari wa 3 erego ati ni amukwenda Ngai ni gwathikira mathani make na mathani make ti maritu mwana wothe wa Ngai ni ahotaga thi mwana wothe wa Ngai ni ahotaga thi tuhotaga thi na njira ya witikio witu no ungihota thi no mundu uria witikitie ati Jesu Kristo niwe muru wa Ngai. Tuthomera githungu ati kumo hau muhari wa 2 by this we know that we love the children of God when we love God and keep his commandments. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is victory that overcometh the world, even our faith. Who is he that overcometh the world? But he that believeth that Jesus Christ is the Son of God. Hallelujah. Amen. Whatever is born of God overcome the world. Oh, true. Yeah. So whatever is born of God, we need to overcome the world, to overcome the temptation, to overcome the test. Nukiuria kinene ni giki mundu wa Ngai. Nugakorwo na roho wa perseverance. Tondu perseverance niyo gatuma wamukire the crown of life. Tondu mundu wothe wagite the grace of perseverance ni hinya muno ukona thombe no nekio ndirekirwo ni ahunjia kana ni andu anene irekirwo andu othe ari othe makakorwo na kindu gitagwo perseverance thiini wa muturire wake. Ndio kana wina kiurio giothe nigetha tuthie hari weke ndoria mwiroreri kana magerio mangioka witikio wake ni ugwika ati kana ni kurira ngiurira magerio riu magerio mariko kiukira ni best gucokia magerio onako magerio ni mithemba mingi magerio ni mithemba maingi ndakwira ni no ugerio na family no ugerio na muturire waku no ugerio kanitha-ini nego no Ngai arenda urumia witikio waku ugie na perseverance warikia kugia na perseverance ni ukaheo the crown of life thiini wa muturire waku na ni ugakena. Riu ni hari thombe ingi na ni ndenda tuingire ya kaigana ya kana itagwo the crown of rejoicing. The crown of rejoicing. Kuri andu magatura makenete kuri matuini na kuri matagakena. Kuri andu magakena na kuri andu matagakena. Aya. Na ndio ndenda tuthome umuthi mbere ya Ngai. Na ndenda tuthomere Thessalonica wa mbere 1 Thessalonians chapter 2 from verse 19. Nigetha tuone atiriri na ni wendi wa Ngai. Nigetha tugaturwo tukenaga tene na tene. Njua hujia makihujia muno. Akira shirika ne tugakenaga tene na tene. No ni magirie kumahe no nginya ugakona the crown of rejoicing. Tuthomere 1 Corinthians chapter 2. Tondu ariri mwihoko witu kana gikeno gitu kana gitio kiria ithue tungitea nakio he mwathani witu Jesu Kristo riria agoka kingikorwo ari kiriko agikorwo tikio inyui nima ati inyue ni inyue mutumite twitie
na tugie na gikeno. Waje athome Athesaloniko wa mbere igere kurutia mwari wa 19 2:19 ina nä rathoma, for what is our hope or joy or crown of rejoicing, the crown of rejoicing, yeah, are not even ye in the presence of our Lord Jesus Christ. Watu ko download Bible or download Message Bible yeah nä ngå mä etha na igua nä irorano gä na gä thå ngå igakora ä no ä kerio ndä translate ya gä thå ngå rauga the crown of rejoicing rä u tå thomere na gä thå ngå rä ngä second First Thessalonians chapter 2 from verse 19. First Thessalonians 2:19 at for what is our hope or joy or crown of rejoicing are not even ye in the presence of our Lord Jesus Christ at his coming, for ye are our glory and joy. Bible ino yandikitwo na Latini ni ikaga ati tareke second yemo First Thessalonians 2:19 the joy version yigi First Thessalonians 2:19 kethome King James kana Gateway ira ina githungu, for what is our hope, our joy, or the crown in which we will glory in the presence of our Lord Jesus when he comes, is it not you? Haya iyo ni ndathoma the ira ita Gateway. Do you know the Message Bible? Do you have the Message Bible? The Message Bible tigana nayo tobe turore riri the crown of rejoicing yatwira atiriri, for what is our hope or joy or crown of rejoicing, it is not even you in the presence of our Lord Jesus Christ and his coming. So tia nduingi makorogo mahetwo the crown of rejoicing na nikio ndio tunyitithania kiugo giki na thiini wa Filipi 4:4 nigetha andu angai mahote ku understand, na Luka 15 from verse 7 na Revelation chapter 21 from verse 4 nigetha mundu wa Ngai ukorwo ukilong just long wakorwo mana thumbi ya gikeno ya rejoicing thiini wa muturire waku na ino ni andu aingi tuthomere Philippians nigetha mahote kwamba kunyita uria twenda kwaria ikaraga imukenete mwe thiini wa Mwathani ciothe na no nguga o ringi ati muikarage mukenete tumaga gukiraniriria kwanyu kumenyeke ni andu othe Mwathani e hakuhi guka. Kenai na ngomwira o ringi kenagai mwe thiini wa Mwathani hingo ciothe. Riu ithu tukena twi thiini wa Mwathani, twi thiini wa kwi makena me thiini wa irabu, kwi makena me thiini wa maundu maingi ila turaje tukena thiini wa Mwathani ni gukorwo ikaraga imukenete mwe thiini wa Mwathani hingo ciothe na no nguga o ringi ati muikarage mukenete tumagai gukiraniriria kwanyu kumenyeke ni andu othe ati Mwathani e hakuhi guka. Ino ikaheano ni kindu gitagwo gukiraniriria gwito. Tiko gukiririria gwaku, gukiraniriria gwito tondu Mwathani hakuhi guka, Mwathani hakuhi gucoka. Na nikwenda tuthomere thiini wa hau tuthomere thiini wa Revelation chapter 21 from verse 4 nigetha andu angai mamenya atiriri Biblia iuga atiriri kenagai na ngumwira o ringi kenagai na mureke gukiraniriria kwanyu kumenywo ni andu othe tondu hakire kiroragwo ni atiriri no hote gukiririria mathina no hote remone kugiririria no remone gukiririria brother yaku kana sister yaku kana muciari waku na kugo thubino ya rejoicing ikaheo andu aria moi gukiraniriria ti gukiririria agukiririria ni crown of life no ya gukiraniriria ikaheo andu aria othe moi the crown of rejoicing andu aria moi gukiraniriria na nikio Biblia yamera ati gukiraniriria kwanyu kumenywo ni andu othe tondu Jesu witu akirie gucoka. Riu kigeranio kiuria kiria uyu wagirire kuyuria atiriri, I'm longing to have thobe ya gikeno ati ni ndamenya ni ndarira guku thi na ni njui ndiagera ruo ruingi muno guku thi na ni ndiagera bara nyingi muno no ni ndenda gukagaya thobe ya gukena kana the crown of rejoicing but the crown of rejoicing the master key kana the foundation yayo ni kindu kimwe uria ukiragiriria andu aria angi thiini wa muturire waku uria makuhitiria uria makiragiriria. Bwana asifiwe sana. Again radigana kiurio kunjiritie haria mbere tukiingira wajira maundu mara nikura rigana uyu uri atiriri
niĩ ngiragĩrĩria mũhĩa nginya ha niĩ ngiragĩrĩria my brother nginya ha niĩ ngiragĩrĩria mũrũ wa ithe witũ nginya ha thĩinĩ wa ministry thutha wa maũndũ macio kuona mũndũ ũcio ena mawathe kuona mũndũ ũcio ena wonje kuona mũndũ ũcio ena matigari ma mũtũrĩre kuonania mũndũ ũcio ena weaknesses thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ ingĩmũkirĩrĩria nginya ha nikio Biblia ĩratwĩra thĩinĩ wa James ĩkauga atĩrĩrĩ mũrũ wa thoguo angĩũra mũcokiei na wendo na wambie mũcokie we wika wona ndarekera rĩ mwethere mũndũ ũngĩ akira mwĩtĩre athuri a kanitha rĩu akere marĩ mũgikĩria ngoma ndiye nĩkĩ gwagĩtwĩkĩra ikĩria ngoma nĩguo Biblia yugĩte no ĩrauga atĩrĩrĩ gũkiranĩrĩria kwanyu rekei kũmenywo nĩ andũ othe gũkiranĩrĩria kwa shirika kanitha ũcio gũkiranĩrĩrio nĩ andũ othe andũ aya brother na sister tondu nima our fingerprint are not the same gũkiranĩrĩria gwitũ ta brother na sister reke kũmenyeke nĩ andũ othe tondu Jesu akirie gucoka tuthomere Luka ni Revelation 21:4 nä kå magiria maithori mao mothe tondå gä kuo kana kä eha kana kä rä ro kana ruo itigacoka gå korwo kuo rä ngä tondå maå ndå marä a matene nä mathiru twarä kia kå gä a na crown ä no rä nä keheria maå ndå maya mothe kä eha na ruo ya gä thå ngå yugä te atä rä rä death there will be no more death sorrow crying na pain na maundu macio mothe tondu magakorwo mathirite na kiki nikio wagirire mundu wa Ngai wagirire gukiririria andu aria angi ukimenyaga no kwa ihinda mahe handu twirigireire after maundu me gucoka na thutha he handu ruo ruru gakinya muthia he handu tugatura tene na tene ona thutha wa gukwirwo thutha wa kugera ruo-ini thutha wa kugera maithori-ini ni ngukiririria mundu uria ungi na ikaunia my brother kesi yake ni ndarigire kumifuata ona thigari cia DCI cinjirite no we have enough evidence no ginya turuire brother ona niguo ndorire muthigari umwe koragwo kuria site moshari ndakire ngimuria atiriri ona my brother ahero hakiri niki baba kungeini nakio already my brother ni turamuthika ni eko postmortem ni oneka thina wothe ona mamuthinjire ngimwira Ngai ni mukumuraga tondu ndari hau mama aturire kuma haha ni akuire mama aturire macoka makehingura githurio ramenya ni metete student bathome nake naci anyona ata matacokirie ini ni mathire na ini ria my brother na higo bacio mahota gutuma nyambie guthurwo hapo very sensitive no Biblia gatire thutha wa maundu macio mothe ri nigetha wa mukire you long for Jesus Christ ugie na gukiraniriria nigetha tondu ni ukagiria maundu ma ndugatura na motene na tene bara ici ndugatura nacio tene na tene ruo ruru ndugatura na ruo tene na tene na kiria gigatuma ni gukiraniriria ti gukiririria ni gukiraniriria na mundu na uria ungi ati mumuhia witu ndakuona na wathe ngagukiririria tondu ni njui nduri 100% ni njui ndukinyanĩire na ndagia na gukiririria guku ni njui ni ngaheo the crown of rejoicing ni ngakena kuria matu-ini koguo ti andu othe magakena ni andu aria othe makiranagiriria angikorwo ni uri wangiririria angikorwo wanakiririria your brother or your sister mundu etagwo Johana atura githuri-ini kia Jesu na Jesu agituika na mwiri atiriri erire mamu wao mother here is your son akirwa Johana akimwira son here is your mother no kuria Timothy matataragirwo kana mario ku anyway but they are not experiencing the crown of rejoicing na so mundu wa Ngai ni agerire kumenya thina ucio niguo akeherenio enge ya kana because of our time etagwo ya gatano etagwo imperishable crown or uncorruptible crown uncorruptible crown ni kuga tena gikuyu ndingifekwo ndingiywo thumbita ngiywo niguo ndiyuragia kana ici ingi ni ikaiagwo no kiuria kiega tondu no ri iragwo is uncorruptible na imperishable na ino ni ngondo tuthomera niyo turariki nayo 1 Corinthians chapter 9 24-25 Akorinitho wa mbere kenda kurutia mweri wa 24 nginya 25 Akorinitho wa mbere Corinthians kenda mweri wa 24 nginya 25 kenda mweri wa 24-25 na githe mutio ati andu hindi iria mari macindano-ini ma guteng'era ni aingi mateng'eraga iri no umwe wao wamukagira kiheo ona inyuĩ gĩteng'erai nĩguo mũkamũkĩra kĩheo kĩu mũndũ wothe ũrĩa ũkoragwo macindano-inĩ macio ehataga na akeharĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ mothe
no getha aheo kiheo kiria gitaturaga no ithue tukaheo thombe iria itagathira koguo nditengeraga itari na muoroto na ngihurana ri ndikagia ngundi oro uguo riera-ini indi mwiri wakwa dio tukithagia mawira maingi dio tukithagia maundu-ini maingi dio tukithagia mawira-ini maingi nigetha thutha wa kuhunjiria andu aria angi nao ona nie mwene ndikanatuike wa kuregwo na njira nguhi ndakanakorwo makanga mabokagira stage no matithia riu ino nio ngwenda gukwira yaragia horo wa discipline. You discipline yourself in the Christian walk. Ino irehaga kindu gitagwo discipline na character thiini wa uhonokio. Andu aria makamukira thombe ino ni andu aria mekoragwo na Christian muturire wa kiroho, ni mamenete mehia na ni mari kindu gitagwo self control and they live the life of righteousness. Andu aria makona uncorruptible crown ni mundu utari wetukania, ni mundu we self discipline, ni mundu controlaga rurimi rwake, ukontrolaga mwiri wake, ukontrolaga meciria make, ukontrolaga mithiire yake thiini wa muturire wako. So agiko mundu ndari na kindu gitagwo self discipline na ndari na Christian walk na ndahota ku master the sin ya kwamba ino thombe ndakahota kumiona. Na koguo mundu wothe ura wrong for this uncorruptible akoro akirora thiini wa miturire yake na muno uria rutaga ena self control no uria rutaga wira thiini wa nyumba ya Ngai. Utungataga niki uthia kanitha niki umathagia Ngai niki wikago niki tondu ino niguo igathimo. It is awarded to those who discipline themselves in their Christian walk. In real life kana miturire ino itu ya day to day no to examples nigetha andu makoro makirelate. Ni wega guikara atiriri wa mbere atiriri you must live the righteous life muturire wa uthingu. Muturire wa uthingu ni kuga atiriri no to ungodliness. He maundu rauga atiriri kindu giothe gitari Ngai taru ni atumia aria marayetwo na ni akanitha na maiywo ri maraugire mathi magethe ki muganga mateithia gucokia indo ni mona mahoya matie na hinya nake muganga arametiri ki njuire nderu cia muruthi haya igego ria hiti kuguru gwa thutha kwa porcupine kwa njege no anyita macoke methe mutingo wa gitarara ngoma ko yake barua onake wathi gwetha akamenya no arihira ngarama iyo mutumia ucio aranjiraga atiriri marihire nginya macangire mundu ngiri 50-50 nigetha mathi magethe imwana iria Moran kuria Masai Mara gacagi kau kegeti-ini ya Masai Mara moneka no makorwo na indo icio nderu cia muruthi na hiti tondu andu acio maikarite hakuhi na nyamu na mathio na matinona na makora kwi muganga arakimera riu no nginya macoke muhuko mundu arute mbeca ciganona. So ha mundu agirie kuga atiriri because I need this unperishable or uncorruptible crown ni njagirire gukorwo ndina control ya muturire wakwa. For example, for me I have no argument ni dibishanaga na mundu ni una ugioka okay, I'm not Jesus Christ and I'm not upright to the point tondu kaune kurora wirorada no ni he muthuri ndia heanaga testimony urari gwitu kanitha-ini na twagikaraga nake ina hewira hekawira darutaga kamia ko hau thutha mutheri ni uri kamenya muthenya umwe ringi riria uri turika interview ngutware kuri andu iganona no na kuhana uguo ri he kindu agirie gukona kio oko ni karatiri jikite Matthew nginya ngagia endio ndario muhonoko na ruwiro ria ndaruta no gwandoraga maundu-ini macio njike nginya black belt kuo ndiagirire kuonia mundurume wothe ng'ong'o ona angikorwo umite ku ona angikorwo eu na mundurume ndahuragwo ngundi mundurume akorwo na 4 weak point icio agirire kuhutia henya mutwitaga spearhead threat ya gwatura haini-ini hena no metaga igo kuru ya kuingiria socket ya maitho na ya kurukia rufito rwe haha na ya kunyita haha na he ingi metaga pump heel block ndo tukire hau no agirie gukona kindu gigwitwo atiri thiini wa muturire waku you have the self discipline you control yourself ati he mahio tangika he waganu utangika thiini wa muturire waku he maundu ngiuga no
to ungodliness, I decree to live a righteous life. He indo ciene utangikugeria ndwara, he undu utangika thiini wa muturire waku. You have a control of your life. No ndu cio ngi hotaga ku master sin. Ati sin never overcome you. Ni hotaga ku overcome sin. Ona magerio mangiuka kana mehia. Hari hangi tukoragia horo wa magerio. Ino ni ya mehia. Mehia riothe ringiuka on your ways. You enable to conquer it. You enable to kuhota gwitiria rihia ru thiini wa muturire waku. No ngiona nduri na ihoti wa gwitiria rihia riri. He kindu ukorano nakio. He kindu ukorano na thumbi ino itakorruptagwo na nikiretwo uncorrupted crown. Tondu ino ranindika wikare a righteous and a holy life. Waikara a righteous and a holy life. Gwirire righteousness ni ciiko iria ureka. Holiness ni muturire waku wa kuga no to ungodliness. Ni kuga maundu maya ndingika, ndingithi kuriago, ndingithi kuria rogi, ndingita thakame etehitie, ndingika mehia maya, ndingika waganu uyu. I'm here to protect my crown. Na nigetha ngathamaka hamwe na Kristo hindi akaguranirio na hinya wake na onene wake thiini wa muturire wakwa. Na so ni wega mundu wothe akorwo akimenya thiini wa ngoro-ini yake ati I need to run this race nigetha hote ku obtain. Nĩndabatara nĩ ta ihenya. Ihenya ndũngĩteng'era rĩrĩa umera-inĩ ya mũico ũke ya mbere. Ona ũngĩũka na mbere mũtuĩka disqualify. Na nĩkĩo Paulo auga atĩ nĩ ndarora mũno ndigaikie ngundi yakwa rĩera-inĩ tũhũ na ndikere andũ njĩra ya muoyo-inĩ no ngahĩtia matu-inĩ. Neno nĩ ndĩragĩra ahunjia aingĩ mũno tondũ ahunjia twambagia wega mũno no twakinya gatagatĩ tuka lose the focus. Na twa lose the focus tukambia fashion every wickedness, every evil, because it favor our life, it favor our pocket, it favor our future and our destiny. Thiini wa miturire itu ndukana corrupt mundu mwire ati arute mugunda nigetha daimono aingatwo tondu igwiciria he andu daimono na mugunda irokanira. Ni wega kuruta sacrifice, but never be corrupt. Be righteous, be kind, be generous. Tondu hindi ingi turari itagwate twari kuhoera makenjiri ndokire ngikwira atiri this is what we had and this is what we did and this na kwaja we went even beyond tondu ringi no akoraga atiri ona ndunataro no tondu kira na nikio ino andu aria othe meka corruption matingemiona koguo ni wega wariria politician if they want to see to wear this crown matige corruption. Because the way they continue with the corruption, the way they go far away from this. Kuo mundu ona angikone president, ona kone deputy president, ona kone munene wa borithi, no nginya eheranie na corruption. If you want to long for the wear this crown, you must overcome the crown of you must overcome about the corruption. Thiini wa muturire waku. Okay. Ndina kiuria. Uria tu. Ndikana no summarize hau crown ya mwisho tondu gikiru ni kiranyitirania crown ici ciothe riu ndenda umorerie ciuria ici tondu kana no gututhomera kiugo gikimwe tu no kiugo ni gututhomeire haria tukugete atiriri muici ndoka na gitumi kingi okaga nigetha aiye onuhe norage no Jesu akiuga atiriri wiokire na akiuga ati I urge you to not to store your treasure. Ndogirire kuiga treasure ciaku kwi maundu maya mathiraga indi miige kuria matu-ini kuria ukamikora. Na kiugo giki no gututhomeire haria mbere tuthomere tu 1 Peter 1:4 Peter urigo njuria ciuria Peter wa mbere imwe kurutia muhari wa 4 atino koguo tugagietagirira igaire ria Ngai aigeire andu ake inyuiri Ngai amuigeire igaire u iguru kuria ritangibutha kana rithuke kana rikwerekerere. Igaire ni rianyu aria mukoragwo mumenyereirwo ni hinya wa Ngai ni undu wa witikio wa uhonokio uria uharĩirio ukaguranirio ihinda-ini ria muthia. Ni undu ucio ikenei ni undu wa uhoro ucio ona angikorwo riu no mugie na kieha kwa ihinda inini ni undu wa magerio maingi maria maramuthinia. Muragerio nigetha witikio wanyu woneke kana ni wama ona thahabu iria ithiraga igeragio na mwaki. Koguo ona guo witikio wanyu uria wi goro ona gukira thahabu no muhaka ugerio niguo woneke kana ni wama. Koguo mukagia na riri kugocwo na gitio hindi iria Jesu akaguranirio. Thina mbere tukinyario hau guci wanyita maundu maigana hau magerio magerio na kingi
na kiheo. So mundu angeni agiriire gukinya atiriri nigetha wamukire to this crown tondu ino ndirenda itheru ino ndakwira ndirenda gwitukania na ndirenda mundu urenda other things tondu rauga atiriri niwega kuigira igai riaku kuria matu-ini kuria ritangireo ni memenyi kuria ritangiyu na kuria ritangithukangio thiini wa mathayo 6 kurucia mweri wa 19. So we long for this crown imperishable, so we put boundaries twikiragira mihaka tukeikira barriers tondu ni turamenya ona thutha wa kuhinyiririka mwiri-ini uyu ona thutha wa mathina maya mothe ona thutha wa gwicuma na kuima maundu maya ni twihe kindu tukegwatira kiria gitagatuika corrupted na mundu ungi. Neno ngwire atiriri ino tira ya kuiguithania na Jesu Kristo ino iretwo uncorruptible ni kumenya atiriri ona wa mioya ni ukamenya ni kindu riheire garama ni kindu riheire thogora tondu muturire ungi ni thogora mundu abanga kurihira muturire ungi ni mundu utuaga matua ma kuikara muturire ungi ni mundu uamuaga I'll live this righteous life and a holy life because I know after this I'll have uncorruptible crown na nini gakorwo ndina riri gukira andu aria angi othe na icio nicio thumbi ithano iria tugakorwo kuria matu-ini gutire thumbi 10,000 aca ni ithano kiuria ni riri ngurani ya uhonokio na thumbi ici niki tondu uhonokio ri salvation turerwo tumathie salvation iria gatuma tukinye na hena thumbi salvation na thumbi ici ngurani niki no salvation utari na ici na ici nacio no cio ni utari na salvation. Okay, ndungiona icio utari na salvation. Salvation ni kuga atiriri ndauma guku kawa cukari ndathi Nairobi ndaingira ngari ha matatu ri tikuga ndakinya Nairobi there is a process ni kuri fare ni thogora no riu niguo thogora ucio tukoragi gukiriri na komereria na ruo na maundu maya mothe kuguo ndungiona thumbi ici hatari uhonokio na ndungiona uhonokio wa mbere hinguro ni uhonokio so no uhonokio ndukinyagiria mundu matu-ini uhonokio neta salvation neta kuingira matatu haha no wagia access ya kuingira njira ya guthi Nairobi no gari no ri ni ukomereria jam ni ukumireria traffic ni ukumireria bump ni ukumireria minungo ya andu ni ukumireria maundu mothe thiini wa ngari iriku no kumireria gwaku na gukiriria gwaku ri na kwimenya na kwikira mihaka gwaku ati ndugucukira githurai ri ni egutuma ukinye Nairobi. So no nginya mundu wothe arore salvation is not enough na nikio Biblia yuga thiini wa Filipi atiriri work out for your salvation with fear and trembling rutira uhonokio waku wira na kuinaina na gwitigira kunene muno ni tondu warutira uhonokio waku wira ri nigio igatuma ugie na ngerenwa ya muoyo niguo mwini wa rwimbo arutite thiini wa ibuku ria Proverbs yuga atiriri ngerenwa ya kwinyihia na gwitigira Ngai ni utongana na gitio na ni muoyo wa tene na tene no uri arutire rwimbo ru etagwo atia Jane Muthoni araugire ngerenwa ya kwenyihia na gwitigira Jehova Ngai ni utongana gitio na ni muo arutite thiini wa Proverbs yugite atiriri ngerenwa ya kwenyihia na gwitigira Ngai ni utonga na gitio na ni muoyo wa tene na tene hari ithe witu kuguo kuhonoka ti kugo no wakinya ni uranindika ni tariri studio no ri waingira haha ri ndonoga mitambo itware aca ukire haha ndona waseta indo ciothe waruta wira producer ayo othe na tikuga ati ndo marihaga ni marihaga thitima ici ni urihaga nego yes or no nyumba ino ni kuheoka ni urihaga kuguo ni kuri ngara ni kuri ngara me ohonokio kuhonoka kuri andu mauga Jesus is the Lord na no nginya umbure na kanua Jesu ni mwathani no kuma hau ri reke ciiko ciaku rwimbo toinaga haha inyui muriaga ngondu cia ithe witu muriaga ya noru thiini wacio mukeumba nguo cia mioyo ciiko cianyu ni kamutwira cira na mioyo yaria mwanahitithia Rukiria tukarorerwo matu-ini nikigwa matu-ini gutire bishop nego ukamaka muno matu-ini gutire bishop gutire prophet gutire prophetess gutire apostle gutire vicar gutire father gutire deacon gutire chair lady gutire chairman matu-ini tukero welcome home my faithful
servant nego no negotiate kiuria kile twacokia welcome home my faithful servant in the book of Philippians chapter 2 work out for your salvation with fear and trembling rutira witikio waku wira na gwitigira na kuinaina kunene muno na nikio Biblia thini wa Revelation yuga ati gukena ni aria makuwa me thini wa mwathani na keroho akuga neguo nigetha mahurukio mawira mao maria maritu manaruta guku thi so ni mawira tukahurukio. Wow. Yeah. Nidi na kiuria kingi. Actually topic yo yuma self explanatory. Yeah. Ngetha digakini nenda ikasiothe turi andu horo wa Tharaka Nithi Monday. So Ngai witũ akĩmarathime na nĩ tũrerĩgĩrĩra nĩ tũkona ũthamaki wa tene na tene ta njũrĩrio ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake kana thũmbĩ ya muoyo nĩ akamĩona na kana nĩ akainia thũmbĩ kana nĩ akegwatĩra thũmbĩ ĩno kana agathiĩ gũikaria andũ kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩa andũ mathiaga gũikaria andũ na soja matikague ũru kũrĩ soja ona nĩ ndanaruta wĩra wa soja ũkoraga nginya mũthigari arũgamĩte thĩinĩ wa bengi no ndarĩhagwo nĩ bengi ĩyo na andũ maroka makaruta millions of money so kũrĩ andũ makaruta mbeca nyingĩ nĩho Paulo watũthomera ugire atĩrĩrĩ nĩ ngũrora mũno ndikanatuĩke wa gũtwara andũ no niĩ ngatigwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa so mũndũ wa Ngai reke tũkainia thũmbĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩagatũrathima na atuĩke maũndũ mega Ngai witũ akĩmeke maũndũ mega. Wow. Amen. Thank you so much. Nducio ngĩmwĩra nĩ atĩ Monday no update mũrori horo wa Monday nigetha ndeto ikorwo ikiri njega. Monday tugakorwo tukiumagara haha kuma rũcinĩ tukwendete korwo andũ no mahote gũkorwo makinyĩte tugire kituo gĩgakorwo harĩa gwa Kairũ ona cero ĩ haha gwa Kairũ andũ arĩa othe marathiĩ tutungane cero-inĩ ĩyo hau haha gwa Kairũ na turenda gũgakũra haha rũcinĩ tene tũngĩhota kuma thaa 2 kana latest andũ othe makorwo makinyĩte haha Kairũ thaa 2 na kĩ thaa 2 na nuthu tumahe nginya thaa 3 kamili kana tugacererwo thaa 2 is okay. Yeah. Kuma thaa 2 kana thaa 6 kuma thaa 2 nginya thaa 2 na nuthu ri rekei tugakorwo ha Kairũ nigetha twarikia kuma hau ngari ciumagare tuguthiĩ tukahoere Tharaka Nithi ni turabatarania kindu kia mbere turabatarania ni Ngai akorwo hamwe na ithuĩ undu wa keri our presence ni ya bata muno undu wa gatatu ni indo iria gatukinyia thĩinĩ wa kiwanja-inĩ kiu to tutigagĩthiĩ nĩ tukahũthĩra ngari nĩ tukahũthĩra maũndũ maingĩ so nĩ turabatara indo na nĩ turabatara mbeca na mbeca ici nĩ cia kuga atĩrĩrĩ nĩ twahota kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa mothe maranindĩkana na indo iria ciothe irenda kũrũgamĩrĩrĩkaga na kwĩ ngari igakua andũ tondũ kũrĩ andũ magakĩrutĩra the intercessors na gũgakorwo kwĩ back to school ndamenya andũ aingĩ manyitanĩte tondũ nĩ back to school na nĩho ndakwĩrire tũtigũtĩria ona Pastor Kuria nĩ angorire wa gwitũ kanitha-inĩ akĩnjia mũtungatĩri ta mũtangĩtĩria mwatĩria rĩ nigetha tukorwo na kindu gitagwo back to school andu macokie ciana mande ndikimwira aca tondu ni twabangire ni twahoire muthenya ucio ri na grace ya muthenya ucio hau reke tutungane muthenya ucio na nigetha twaranirie wendi wa Ngai na nigetha tuhoere bururi witu na nigetha Ngai witu athamake neke maundu mega so ni njui ni ya cost mbeca nyingi muno so kindly vile Mungu atakuwezesha na ũrĩa Ngai witũ angĩgũteithia na ũrĩa Ngai witũ angĩkũhotithia igũrũ rĩa maũndũ maya mothe no angĩgũkinya physically to support no support intercessors yaigana ona makinye to that point nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agakũrathima na gwĩka maũndũ mega na kũhotanĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tharaka Nithi ti Embu town na Tharaka Nithi ti ndaraca ĩrĩa harĩa Embu ũtanakinya nĩ ũgũkĩra Tharaka ũthiĩ na mbere nginya ũkinye harĩa Ngai witũ arĩrĩirie tugakorwo muthenya ucio koguo nĩ twakũnyita ũgeni and we need your moral support and the Lord Almighty God will bless you and enlarge your territory thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hena kĩndũ very important watiga nĩ ũndũ andũ marenda kũrũgama na ndeto ĩno tondũ nĩ ngwetwo andũ makoretwo makĩnjũria mũhetwo kũnyitĩrĩra ũhoro ũyũ atĩa rĩu no gũtũma mbeca na M-Pesa no ũtũme thĩinĩ wa namba 0726 168 0726 168 ekuruta Anthony Ngaro yetao niguo ngetagwo ndiaruta ritwa ringi Anthony Ngaro ekuruta Anthony Ngaro yetao niguo ngetagwo so niguo ekuruta iyo na tweneyo engi hena na begi ona hau ũngĩrũthia hau screen mũro nĩ kuona namba iragera hau namba ĩngĩ nĩ 0729 097 688 ũngĩakũnyita iyo nayo nĩ yako iyo ya mũtungatĩri nayo nĩ yakwa rĩtwa kũruta Kelvin Muhia Maingi ndiona tũrĩ ona mũthenya ũmwe tu inoro
no muthenya umwe tu, no muthenya umwe actually, no muthenya umwe tu. So please, Ngai angĩkũhotithia, you can join us, sana sana financially, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na gwĩka maũndũ motugi na maũndũ matha. Your support, I know it will save the life and it will save many family. Yani kwĩrutĩra gwaku rĩ nĩ gũkahonokia muoyo wa mũndũ, nĩ gũkahonokia ithe wa mũndũ kana nyina wa mũndũ kana family kana ona bũrũri wa Kenya handũ tangĩcakaya, tondũ no one no kũrũgama gwaku nĩ gũgatũma mahoya marĩa magakinya hau nĩ ũgaturanĩrwo na arĩa magakinya na gũkerwo ithenya rĩaku rĩa kũrũgama nĩrĩo rĩatũma kũgĩe na njĩra na kũgĩe na muoyo na kũgĩe na ũhotani igũrũ rĩa barabara ĩyo ya Tharaka Nithi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo wonire twatangatha ona gũtietĩkire 3 days president ataugĩte gwĩtana andũ a Tharaka Nithi na Embu na kũrĩa kũngĩ na akĩmera hii barabara tutajenga, na turenda kuga kĩgongona kĩa ngoma gĩtanoka gĩkore kĩgongona kĩa Ngai, na ndiuga nĩ kĩgongona kĩa ngoma no menya mataimaga ũgĩakwa makahanda magongona ma na tondũ Kenya tutikinyĩtie ũigĩrĩrĩki ũcio tũgetwo China na China moka gwaka bridge ĩyo nĩ ũĩ kĩrĩa mekaga no gũita thakame ya ng'ondu na marĩkia gwĩka ũguo rĩ makaraici ngai ciao reke makore already hena kĩgongona kĩa Ngai kĩrathamaka kĩrĩa kĩrarĩria family ĩkarĩria mĩtũrĩre ona matereba marĩa manyitagwo na confusion magĩtwarithia ngari tuge kuma hĩndĩ ĩyo ngari ciothe iria ikinyaga hau cia under control under the blood of Jesus Christ. Tweherie kĩbaũ kĩu black spot na twĩkĩre kĩbaũ kĩngĩ. Jesus is the Lord. In Jesus name. Wow. Koguo mũndũ wothe kwenda gũtũjoin no gĩtũjoin Monday ona andũ a Prayer Warriors group ĩrĩa ya mahoya no mũgĩtũjoin still na any inquiries ona no ũnjũrie any inquiries no gũcokerie no ũrĩa mũtungatĩri na ndĩtwo nĩ gũkorwo ĩ njega tũrĩkie na ngĩra kũnjũria nĩ namba yakwa 0710 180 200 you get the good information na nĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Niĩ ngũgũtigana na ciugo ici ngwĩraga ndũkanamenwo nĩ andũ ĩmene na ndũkanarumwo nĩ andũ ĩrume na ndũkanatĩo nĩ andũ ĩte wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai wĩende na Ngai atũria arangĩrĩte ngoro yaku na amĩmenyereire nĩ tondũ thutha wa maũndũ maya mothe nĩ kũrĩ na thũmbĩ iria tũkainia thutha wa kũũmĩrĩria na gũtorania. Ngai witũ amũrathime tũtũngane kanitha-inĩ gwitũ nĩ twamũnyita ũgeni Sunday twĩna kĩrathimo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agakũrathima nĩguo tũrarĩkĩrĩria mahoya na twarĩki Sunday Monday tũtũngane Tharaka Nithi wĩ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai ũrotũra mũgitĩre na Ngai na akũmenyereire na gũtongia ngoro yaku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai akũrathime. Amen. Wow. Bye. Thank you, Mwana Mwirori. Turane next time. Have a good night.